ya Jehova ekonie Zerubabeli na ni akuga atiri Jehova munene wa ita ekuga o ti ucamba wa andu makarao kana hinya wao ukahotana no ni uhoti wa roho wakwa mutheru. Mwathani arogocwo ati ti hinya wa andu makarao ukahotana cira-ini kana ukahotana no ni hinya wa roho wao wa roho wa Jehova. Na kiugo kia Ngai kiroiga atiri ndirathomaga githiathia na kuu mbere na ndirarora kiugo kia Ngai kiroiga atia ati undu uyu Zerubabeli arerwo atiriri niwe mune kahiga ga kurikia hekaru ya Jehova. Niwe kahiga ga kurikia hekaru kanetwo Zerubabeli na kaneo Zerubabeli gakerwo atia ati tondu Zerubabeli niwe wari waneirwo ihiga ria kwambiriria mwako thiini wa hekaru ya Jehova. Mandiko ma Ngai matwiraga atiri na niguo muini wa rwimbo roigire Jerusalemu yo inagwo andu othe magitaho magitwarwo Babiloni magitura kuo miaka 70 Ngai agiconorithia Jerusalemu itura riake itheru kigogona gitumaga andu moimio kombo-ini riria maka iragai mamu ngetheire. Mwathani arogocwo riria Jerusalemu itura ria Ngai witu rio inangirwo ria haraganirio ni hinya wa Ngai ni tondu wa uru uria wari itura riu ria Jerusalemu. Ngai akirithukangia na agitahithia andu ake na magitura kombo-ini miaka 70. Igitina kia hekaru iria yakitwo kiari na Zerubabeli nikio kiugo kioiga atiriri niwe wambiriirie niwe wanetwo kahiga ga kwambiriria mwako Jerusalemu itano inagwo na itana haraganio ni hinya wa Ngai niwe wanetwo kahiga uguo muthingi mautigire ku mautigire kuo tondu muthingi ndwenjerirwo no mahiga mekire atia maharaganirio uguo kahiga kare na Zerubabeli. Na nikio kiugo kiroiga atiri na Zekaria ati Zerubabeli nowe munengere kahiga ga kurikia mwako wa hekaru ni tondu ge guoko-ini gwake na akerwo atiriri ati kirima giki we ni weu witugiretie mbere ya Zerubabeli na niwe munengere kahiga ga kurikia ki ga kurikia mwako wa hekaru gekiritwo guoko gwa Zerubabeli. Kiugo kia Ngai kiroiga atia ati aria mahoire ngoro riria mwako wambagiriria riria wari munyinyire magagika atia githe matigagicanjamuka ngoro mona kirekererio giake kiohoro tondu kiambiriria gitire bata ta kirekiriro. Nikio Zerubabeli arerwo atiriri ona korwo no gukwarahuka irima ciambararia na cietugirie ona korwo no gukwarahuka mbara ciarahukire Zerubabeli. Kiugo kioiga atia na undu wa kanua ka Ngai witu ati Zerubabeli niwe mwihokere kahiga ga kurikia hekaru. Mwathani arogocwo niwe mwihokere kahiga ga kurikia hekaru ya Ngai tondu uguo niguo kuri. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai kioiga atia ona korwo no guo gutarie ona korwo no kugie na thina ona korwo kwina mbara Zerubabeli ni hokeirwo kahiga ga kurikia ki hekaru na kaiga atia ndugakue ngoro na ndukorwo ni hinya ni kiambiriria tondu kiambiriria gitigakorwo kihana kirikiriro. Mwathani arogocwo. Kiambiriria gitigakorwo kihana kirikiriro. Kiambiriria no kioneke gikinyinyi. Mwathani arogocwo. Kiambiriria no kioneke gikihuthu ona no kioneke ta gitaguthie na mbere tondu we arona kiambiriria ona no kioneke ta gitari o handu kingithie tondu ni kiambiriria no ritwa ria Ngai rirogocwo
tondu we niwe waigire atiriri ati no ne ndumiriri ndaneana Zerubbabeli thu ciigue iria ciĩyambararetie nĩ tondũ nĩnengerete Zerubabeli na ngamwĩhokera ũtungata wa kũrĩkia hekarũ yakwa. Mwathani arogocwo. Koguo gũtiramakania. Haleluya. Gũtiramakania ona gwathi atĩa kana gũthiĩ atĩa, gũtiramakania tondũ ndũmĩrĩri ya Jehova yoiga atĩa atĩ we kĩrĩma gĩkĩ nĩwe ũ ũretũgĩria mbere yao ya Zerubabeli na nĩwe anengerete kahiga ga kũrĩkia hekarũ. Mwathani arogocwo. Ndũkae kwĩira na ndũkae gũkua ngoro. Tandũ aya makuire kĩ? Makuire ngoro nĩ kuona ũrĩa gwathiĩ no matiamenyaga atĩ Ngai ũyũ wambĩrĩirie mwako nowe woka kũũrĩkia. Bwana asifiwe. Ngai ũyũ mwene wĩra ũyũ wambĩrĩirie nowe ũgoka kũũrĩkia. Mwathani arogocwo. Na gũtiramakania irĩma igũkorwo inene atĩa. Bwana asifiwe. Gũtiramakania irĩma iria igwĩtũgĩria. Githĩ ona hĩndĩ ĩno ya Zerubabeli to cietũgĩragia. Ĩni no cietũgĩragia, no cieyambararagia, thũ no ciarahũkaga na ikaira Zerubabeli na ikamũnyarara na ikoria atĩrĩrĩ ũyũ rĩu-rĩ egũtũroria nakũ, rĩu egũtũkinyia kũyũ. No mũgambo wa Jehova ũkiuga atĩ ona akorwo no kũrĩ irĩma ingĩyambararia kahiga kana mũndũ ũrĩa ndĩhokeire nĩ Zerubabeli, gũtiramakania. Mwathani arogocwo. Akorwo Ngai nĩ akwĩhokeire ũndũ ũrĩa akwĩhokeire tiga guoya. Mwathani arogocwo. Harĩa Ngai akũigĩte tiga guoya tondũ kiugo kĩoiga atĩa? Kiugo kĩoiga kahiga gekĩrwo gũtiramakania no kwarahũka, na gũtiramakania ekuga atĩa? Ona gũtiramakania ekwarahũka na ndeto irĩkũ. Bwana asifiwe. Cia gũkũguoyahia, cia gũgwĩkĩra guoya. No kiugo kĩoiga atĩa? Atĩ arĩa mahũire ngoro rĩrĩa monire wĩra ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ magacanjamũka mona ũkĩrĩkia, mona ũkĩrĩka. Tondũ matingĩetĩkirie, ona rĩu matiĩtĩkagia, ona rĩu matiretĩkia atĩ nĩ ũrĩa ambĩrĩria na wĩke atĩa na ũrĩkie. Matiretĩkia nĩ ũrĩa ambĩrĩria na ũrĩkie tondũ marakorora, makarora ũkuhĩ, makarora ũraihu, makarora warie, makambĩrĩria kũrora maũndũ maingĩ ta maya maroragwo Zerubabeli marĩ namo. Makarora ũyũ-rĩ akinyĩte kũ, athomete nginya ũũgĩ wake ũhana atĩa, nĩkĩe nakĩo. Mwathani arogocwo. No akorwo nĩwe wĩhokeirwo kahiga ga kũrĩkia hekarũ, ndũkae kũmaka na ndũgakue ngoro tondũ ge guoko-inĩ gwaku. Na kiugo kĩoiga atĩa? Atĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩyambararia hinya wa guoko kwa Jehova nĩguo gũkĩharagania. Mwathani arogocwo. Atĩ kĩhane gĩtuamba, ona korwo gĩgũkorwo gĩ kĩrĩma kĩnene gĩkũhana gĩtuamba tondũ hinya wa Jehova nĩguo kũharagania, nĩgetha Zerubabeli ahote kũrĩkia, ahote gũtungata, ahote gũthiĩ na mbere, ahote gwĩka ũrĩa Ngai amwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩoiga atĩa? Ti hinya wa andũ makaraũ, ti hinya wa andũ kĩ? Makaraũ ũrahotana mbara-inĩ, no nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe. Ti hinya wa andũ makaraũ. Ehe, tondũ korwo nĩ hinya wa andũ makaraũ tũngĩkĩrĩa maita 10 mũthenya nĩgetha tũgĩe na kĩ? Nĩgetha tũgĩe na hinya. Ũngĩrĩa maita 10 no kageria gũthiĩ onako gwĩcindano ithe nĩgetha mũndũ agĩe hinya na iyũrie. No twĩke ũguo okorwo nĩ hinya ũcio ũrabatarania. Mwathani arogocwo. No ti hinya ũcio ũrabatarania. Bwana asifiwe. Ti hinya ũcio ũrabatarania, ona ti ũũgĩ ũcio ũrabatarania, ũcio ũreciria kana ũcio ũngĩciria, no nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai witũ. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩa? Tiga kũhũa ngoro, tiga gũkua ngoro. Bwana asifiwe. Tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai githĩ tiyo yoiga atĩ onakorwo nĩ kũrĩ irĩma cingĩyambararia, onakorwo nĩ kũrĩ irĩma ciyambararetie,
kahiga ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli na nĩwe Jehova ehakeire ũtungata ũcio wa kũrĩkia hekaro yake ona korwo kwa irĩma ingĩ ya mbararia. Ngai arotũiguĩra tha, Ngai arotũririkana tondũ ti hinya wake wa andũ makarao ũrahotana mbara-inĩ, no nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai witũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, ngwenda ngũmĩrĩrie na twĩyũmĩrĩrie tũmenye atĩ no tũkũrĩkia. Bwana asifiwe. Tondũ ti arĩa othe menyeraga ihenya-inĩ magekĩrwo thũmbĩ meka atĩa mahotana, nĩguo Paulo aroiga. No nĩ mũndũ ũrĩa wothe ũgwĩtĩkĩra gwathĩkĩra mawatho marĩa maigĩtwo njĩra-inĩ no. Mwathani arogocwo. Njĩra ĩno tũrenyerera, Ngai arotũiguĩra tha nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega twĩyũmĩrĩrie na tũgĩe na hinya nĩgetha tũmenye atĩ Ngai witũ eho na Ngai witũ ena hinya, atĩ nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa ĩkoniĩ Zerubabeli. Bwana asifiwe. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri yao ya Jehova ĩrĩa ĩkoniĩ Zerubabeli. Ya kuga atĩa? Na nĩ ya kuga atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, ti ũcamba wa andũ makarau kana hinya wao ũkahotana, no nĩ ũhoti wa Roho wakwa. Bwana asifiwe. Ti hinya wa andũ makarau. Ngai akĩona Zerubabeli, Ngai akĩmũrora akĩona ũyũ nĩwe wagĩrĩire kwambĩrĩria na gwĩka atĩa na kũrĩkia. Akĩona nĩwe wagĩrĩire. Koguo Ngai akorwo nĩ wĩonete we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, ona we kana kanini, akorwo we nĩwe Ngai onete na agakwĩhokera hau akwĩhokeire, tiga guoya, tondũ ti hinya ũrĩa we naguo ũrahotana, no nĩ hinya wa Roho wao, nĩ hinya wa Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩa? Atĩ ndũrĩ hingo ũtakanyihio we kĩrĩma gĩkĩ nĩwe ũ, o we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli. We kĩrĩma gĩkĩ rĩ nĩwe ũ? We wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli. Ndũrĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke ta gĩtuamba. Nĩ hinya wa Jehova, nake nĩwe ũkarehe ihiga rĩrĩa rĩa kũrĩkia mwako wa gũkĩanagĩrĩrwo ũhoro warĩo atĩrĩ, thai thai, nĩ kuga kũrogĩa thayũ. Ona ni ndĩrakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, ndĩrerwo atĩrĩ, moko ma Zerubabeli nĩmo mahandire itina cia nyũmba ĩno na nomo makamĩrĩkia. Haleluya. Na hĩndĩ ĩyo nĩmũkamenya atĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe ũndũmĩte harĩ inyuĩ. Ĩni hĩndĩ ĩyo nĩmũgeka atĩa? Nĩguo mũkamenya atĩ Ngai ũyũ nĩwe woigĩte na nĩwe weka atĩa na nĩwe wahingia. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkamenya atĩ Ngai ũyũ nĩwe ugaga na ageka atĩa na akahingia. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkamenya Ngai ũyũ nĩwe waragia na agakinyanĩria ũrĩa oigĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkamenya atĩ Ngai ũyũ ndacenjagia na ndati wa ngariũkũ na ti mũndũ atĩ ahenanie. Oiga gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩtũgĩria gĩtikae gũkũmakia, nĩ gĩkũnyihio nĩ guoko kwa Jehova. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩambarara, ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũgĩria, ndũgakũmakie, tondũ ndũmĩrĩri ya Jehova nĩyo yoiga ti hinya waku, nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai angĩrotũiguĩra tha, tũtikae gwĩtigĩra na tũtikae gũkua ngoro, tondũ kahiga kiugo kĩoiga niwe wanetwo kahiga ga kwambĩrĩria na gaka ga kũrĩkĩrĩria nowe wĩna kĩ? Nowe wĩnako. Koguo gũtiramakania no Ngai onete, gũtiramakania ko nĩ wĩonete, gũtirĩ na thĩna ona tũngĩaria no wĩra wa kĩ? No wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe. Ona tũngĩaria no wĩra wa kĩ?
wa toho ona tongenagena no wira wake wa toho angikorwo ona Nehemia inegene ria Sanibalati ritiagiririe arikie ruthingo tondu ni matua mari atuite na akarekanira na Ngai nake Ngai akikira matua ma Nehemia hinya agetua siroria kana karogano karia karagio ni Sanibalati gatuike gatuhu nigetha Nehemia arikie ruthingo. Mwathani arogocwo. Aingi makuaga ngoro ne tondu ndeto cia gwika atia cia kuigua, angi magakua ngoro ne ndeto cia gwika atia cia kuona, no kiugo kia Ngai kioiga atia ti hinya waku urahotana, ni hinya wa Roho Mutheru wa Ngai. Tondu ucio niguo urahotana, tondu ucio niwo kuhokeire, niwo kwihokeire hau akwihokeire, niwo kwihokeire tungato ciikite atia akwihokeire rikuogwo na inegene na ngoe cia andu na ire maingi ya bararia ati nigetha ogwe ndugwa tondu uria wikirite guoko kahiga guoko-ini gwaku gakorekia mwako hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Hamwe nawe nigetha thia kieheragia ire maici acitue gituamba. We no muharuruko. Mwathani arogocwo. We no guthie gutari undu ureka atia urakugia wira we atakiri wa mundu. Bwana asifiwe. Wira ti wa mundu, wira ni wa Ngai witu, na wira ni hokagira oria ngienda gwika atia kwihokera tondu wira ni wake na niwe wambiriirie na ni wagoka kurikia. Mwathani arogocwo. Kuogwo ne ti hinya wa mundu ati tondu Ngai kana Ngai akorore arore kahura ati tondu ni aiyuritie kana arore wanja tondu ni aiyuritie amwihokere. Asa ati agekuona Paulo haha Ngai ndaroraga ogwo, na ucio tiguo muonere wa Ngai tondu hinya wa gutorania ti waku we, ni wa Ngai witu. Kuogwo gutiramakania uria kungika atia kungirwo kana uria kungithie. Ogwo neguo ndume ati ndumereri ati hindi yo neguo mukamenya ni nie Ngai ndaretie na ni nie Ngai ndoka gwika atia kuhingia. Mwathani arogocwo. Ngai agirwo tuiguira tha ni tondu nigetha tutige gukua ngoro ni utungata uyu haria Ngai akwihokeire. Ndugakue ngoro na ndukenyenyio ni mundu kindu kana undu tondu hinya wa Ngai witu niguo rahotana. Mwathani arogocwo. Na niguo ukuhotana. Ngai witu agirwo tuiguira tha na arotuteithia ni tondu ni Ngai. Na Ngai witu aturirikane twenda gukumiriria ngwire ati ndukae gukua ngoro ni tondu wotungata uria we naguo uria we mbere yaku tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi. Na kiugo gikoiga atiriri o hau tugithi kurikiriria gikoiga atiriri thiini wa Hagai gikoiga atiriri no riri Jehova ekumwira uu we Zerubabeli wiyumiririe. Mwathani arogocwo. Ningi onawe Joshua wa Jehosadaki muthinjiri Ngai uria munene ri wiyumiririe. Ningi Jehova ekumwira inyue andu a bururi uyu. Mwathani arogocwo. Wiyumiririe na murutage wira. Bwana asifiwe. Tondu nie ndi hamwe na inyue. Mwathani arogocwo. Ate twike atia twiyumiririe. Akira Zerubabeli wiyumiririe na akira Joshua Jehosadaki wiyumiririe. Agicoka akira andu a bururi uyu ati mwiyumiririe na murutage wira. Mutige wikara atia o uguo mutekuruta wira tondu nie ndi hamwe na inyue. Ogwo neguo Jehova Jehova munene wa ita ekumwira. Turai muririkaine ndi thiini wa Hagai 2. Turai muririkaine kirikaniro kiria twarikanire na inyue riria moimire Misiri. Mwathani arogocwo. O riria Roho wakwa atuire thiini wanyu na mutige gwitigira. Bwana asifiwe.
tutigwitigira. Bwana asifiwe. Kana turwo ni hinya tondu Ngai atwira ati hinya uria arutire Aisiraeli naguo Misiri noguo ugwika atia ugutuhonokaniria. Koguo tutikae gwitigira na tutikae guoya na turutage wira o riria roho wakwa atuire thiini wanyu na mutige gwitigira nigukorwo Jehova munene wa ita kumwira atiri ndigairie hanini ndehe githingithia ni hanini muno ndigairie thingithie thi thingithie iguru na thi na thingithie iria ona thi nyumu ni ngatuma andu a nduriri ciothe magagairwo ni thi nacio indo iria ciiriragirio muno ni nduriri icio irehwo nayo nyumba ino yakwa ndimiyurie riri muingi. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga tondu ri fedha ni ciakwa ona dhahabu ni ciakwa onacio. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Ningi riri uria nyumba ino ikagia naguo ni ukaneneha uingihe gukira uria yari naguo tene. Mwathani arogocwo. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Nakuo kundu guku nikuo ngaheanagira thayu. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Bwana asifiwe. Niki kingi turenda na ni undu ungi uriku tiga thayu na gikeno kia Ngai witu nigetha tuhote kuruta wira na tuhote gutungata Ngai witu tuyumiririe na tutige guoya na tutige gukua ngoro na tutige kuhahurwo ni maundu maria mangiarahuka utungata-ini tondu Ngai witu atwira ati ni eguthengia akorwo ni kirima gikuyambararia Ngai witu ni egukieheria nigetha uhote guthie na nigetha uhote gutungata na nigetha uhote kuruta wira uria Ngai witu akwihokeire tondu Ngai ni ari hinya na Ngai ni kihoti. Bwana asifiwe. Koguo gia na hinya na umiririe tondu kiugo kia Ngai niguo giatwira gikirigiriria thiini wa Hagai ati ndukae wiyumiririe no rutage wira tondu guku kigongona-ini giki kana guku kigongona-ini kia Ngai giki akaiyuria riri kiyure kigia na riri muingi nikuo akaheanagira thayu na gutiri kindu kiega ta thayu tondu gutari thayu gutiri undu ungihota gwika atia gwika ona gutari thayu ndungiuma haria uri uhote guthie hau itura riu ringi tondu gutire na thayu ndungihota gutwikania uthie kundu kuu tondu gutire na thayu. Koguo thayu wa Ngai witu na auga ni guku akauheanagira tondu giki nikio kigongona kia Ngai. Ngwenda kumiriria muthuri uyu tiga gukua ngoro mutumia tiga gukua ngoro ni maundu maria mekugia mbere ni maundu maria uguthio kionaga tondu Ngai witu oiga irima ciothe ni uguthia gikaga atia akieheragia ni tondu ni Ngai witu aroturirikana na hau akwihokeire ikara ho na ndukae gwika atia ndukae kwenyenya ndukae kurekia kiria winyiteire na nigetha ndukanage muoyo tondu ti hinya wa andu makarau na ti hinya wakwa urahotana na ti ugi wakwa urahotana no ni ugi wa Ngai witu. Ngai witu aroturirikana Ngai witu arotwika maundu mega matha na mautugi ni tondu niguo atwirira na tondu Ngai ndahenanagia ta mundu wa thi ni mwihokeku ni akinyanagiria ni eranagira na akahingia akeranira na akaheana na koguo Ngai witu atwike maundu mega ni tondu ni Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Danieli akirira muno akiririra mahitia na mehia mamiriga 12 akiuga we ni amaruta ukombo-ini wa maria bururi waria me muoyo magature kuo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamugetheire. Mwathani arogocwo. Rekei tutige
tutige gukua ngoro, rekei tutige kurwo ni hinya, rekei tutige kwihugura ukirora mwena uyu na mwena uyu ungi, tondu no ukue ngoro na no ike atia na no urwo ni hinya. Ikara ui ati hau niho Ngai akwihokeire na utungata ucio niguo Ngai akwihokeire, na wamenya uguo ni ukuhota guthi na mbere utekurora mundu ucio ungi, utekurora undu ucio ungi, utekurora kihinga kiria kiho, utekurora thina uria wiho, utekurora kirima kiria kiho, tondu Ngai witu oiga niwe hinya witu. Na hinya uria akurire naguo andu a Misiri akimaruta kwa Firauni, noguo ari naguo wa gutuhonokia na wa gutukura na wa gutuma tuhote guthie na mbere. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana, Ngai witu arotwika maundu mega na mautugi, ni tondu ni Ngai. Maundu no meri maria mariho mwaki kana muoyo mundu ecoranie eni Jehova na magai meri makugayania ina kahe mundu kadeli soko eni aremigwai kana muikare igura imatu kana muige igutire watho mweru ukite koima iguru mukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Koguo kana matu nimekuigua kana matikuigua, iyo niyo ndumiriri ya Ngai. Mwathani arogocwo ati ni woneanite wikirite kahiga ga kurikia mwako guoko-ini gwa Zerubabeli no matter what. Gutiramakania uguo niguo Ngai oigite, na ndumiriri agakinyia akaneana ekinyio. Kuguo kana ni kuiguo kana ndi kuiguo eneanitwo yumite ki yumite iguru na egakinya ati na hindi yo niguo mukamenya nie ni nie ndaririe, nie ni nie ndoigire na ni nie ndekire, tondu ni Ngai. Na thiini wa Ayubu Ngai aroiga atiriri ati gutiri mundu onagia Ngai njira iri kugera. Mwathani arogocwo ati Ngai ndonagio njira iri kugera ni mundu. Nderagwo atigera haha Ngai, nderagwo ihi ni wahitio ngiagera eno aca, ati umuthi ungiagera eno ya guikuruka ihi. Ngai ndonagio njira iri kugera ni mundu, tondu Ngai ni Ngai na ni ari ugi wake. Ngai tuhoya. Ndakwambararia muno Ngai na ndagutugiria muno uikarire giti gio thamaki. Wewe mutheru Ngai, ni uri hinya na ni uri uhoti. Ni ndakunyihiria muno tondu wa kiugo giaku na tondu wa ndumiriri yaku Ngai ino waneianire na undu wa kanua ka muraika waku ithe witu wa matuini, ukiuga ati niwe hokera Zerubabeli kahiga ga kwambiriria mwako na kahiga ga kurikia mwako wa hekaru yaku ithe witu wa iguru. Nikio ndakunyihiria muno tondu wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai utacenjagia, wi Ngai uikarire giti gio thamaki, niwe ugaga na kiugo giaku giatwira na giatumiriria ati ti hinya wa andu makarau ukuhotana mbara-ini ino yo tungata, no ni hinya wa roho waku mutheru. Ni ndagutugiria muno, ni ndakunenehia muno Ngai ithe witu wa iguru. We wikaga maundu ma uhoti, we watwira tutikae gwitigira twiyumiririe tondu hinya waku ni munene na ni muingi Ngai. Uria warutire no gikura ciana cia Isiraeli kwa Firauni, noguo ugututongoria o nginya riria turirikia muthia wa rugendo ruru Ngai. Ni twakwihokera wira uyu, twakwihokera utungata uyu, twakwihokera kigongona giki Ngai, twakwihokera ndungata ici muthamaki wa thamaki cia thuri atumia anake na iritu na ciana, nigetha witikire tu na undu wa hinya waku na undu wa roho waku mutheru ututongorie, nigetha twambiririe na tukarikiriria mutura muoyo. We wi Ngai wi hinya na wi Ngai kihoti, wi Ngai utangi utonagio njira iria kugera ni mundu, tondu wira uyu ni waku Ngai. Gituririkane no tuikare hakuhi Ngai nigetha tutoranie mbara cia muhuro wa riua na nigetha ugatuhe muoyo wa tene na tene. Ni ndanenehia ritwa riaku na ni ndaritugiria ithari na ndagika ino tondu wa kuma riria wambaniririe na ithuĩ muthamaki wa thamaki o nginya ihinda riri. Muthamaki ni guoko gwaku, ni hinya waku na ni utorania waku Ngai witu. Nikio ndakunenehia na nikio ndagutugiria. Ndoiga wi Ngai mwega, ndoiga wi Ngai mutheru, ndoiga wi Ngai wi hinya, ndoiga wi Ngai kihoti, ndoiga wi Ngai ugututeithia. Ni thank you tondu watwira
ati ni ugutuhotanira, ni ukweheria irema ciothe, ni ukweheria ithunguri ciothe, ni ukweheria mathina mothe, ni ukweheria kiria giothe kiangiyambararia, na ni ukweheria kiria giothe kingitugiria, kiria kingiikara mbere yaku muthamaki, ni ukweheria nigetha tuhote kuruta wira waku na tuhote gugutungata. Ni tondu niguo wekire na niguo wereire ndungata yaku Zerubabeli na aria mari hamwe nao mutura muoyo. Ona ithu twakwihokera utungata uyu Ngai nigetha tuhe hinya wa kuruta, na nigetha tuhotithie gukaurikiria muthamaki utunyitaine nawe Ngai, na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti wa kuharagania irema na wa kweheria ithunguri, ni ndagutia muno na ni ndagukumia. Gikuneka kigongona giki na thakame yaku, kiugo giki ngikihitha thakame-ini yaku Mwathani, tondu nikio gituteithagia na gigatwikira hinya tukahota guthie na mbere. Ni thank you ni tondu wa muraika waku uri utunekagiria mutura muoyo. Thank you ni tondu wa roho waku mutheru, ugi wa roho waku mutheru uri uturekagiria muthamaki wa thamaki agaturuta, agatwariria tukamenya maundu na tukaguukirwo nimo. Ni ndakwambararia muno na ni ndagutugiria. Twekunika na thakame yaku Ngai, turi athuri na atumia anake na airitu, ona ciana ici nyinyi Mwathani, ona iria ire nda cia manyina macio mutura muoyo. Twekunika na thakame yaku, twerigiceria na mwaki waku ithe witu wa matu-ini, tukihoka hinya waku uturwirira no tuhotanira maundu-ini mothe thiini wa ritwa riaku Ngai ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru ndahoya ndetikia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amurathime na amwike maundu mega mathana mau tugithie na mbere na kwambararia Ngai witu, tugithie na mbere na guthathaia Ngai witu, tugithie na mbere na gwikirira Ngai witu, na tugithie na mbere na kuhoya Ngai uyu turaga tene na tene, Ngai uyu wi hinya, Ngai uyu utahotagwo, na Ngai uyu utanogaga, na Ngai uyu utari hindi angitutiganiria. Ngai amurathime na mwike wega. Twathona kiugo thiini wa Zakaria chapter 4 twambiriria hau twathie twari onako tutinarikiriria riothe kinya muico. Kiugo kia Ngai niho ni kiuma na twacoka twarikiriria na Hagai 2 twambiriria hau muhari wa thiini niho nikio twarikiriria giatura twiyumiririe na twikire hinya na turutage wira. Mwathani arogocwo na twiyumiririe, na Ngai witu tondu hamwe na ithuĩ ni egututwara o nginya riria turirikiriria ihenya riri nigetha tukegwatira kiria atuigeire. Bwana asifiwe. Tutikirugame na iguru tugoce Ngai nigetha tutigagikare thi tucunge, tukihoke tugoce Ngai, na Ngai witu ni mwega. Jikitie maitho na mbere yakwa, ona kwina rũĩ rũriku mũno, na nĩ rwarie mũno rũtangĩringwo, nĩ mũndũ ũtekuĩire mũrũ wa Ngai. Nĩ ũi rĩu ngwĩka atĩa, aciari marĩho matingĩndigia, arata marĩho matingĩndigia, nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wakinya tene, gĩtonga kĩa Lazaro nĩkĩarĩrire rĩrĩa kĩahoya itonga rĩa maĩ, ũrĩma muoyo kũrĩ Lazaro, amũkuru mũnene ũtakĩringĩka, rĩu ngwĩka atĩa, aciari marĩho matingĩndigia, arata marĩho matingĩndigia, nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wakinya tene, nĩ ũrĩa wĩna Jesũ nĩekũrũringa, nĩ tondũ nĩwe mathina itũ, ekũringio nĩguo mũrĩmo wa muoyo, egũtũra kenaga tene na tene. Rĩu ngwĩka atĩa, aciari marĩho matingĩndigia, arata marĩho matingĩndigia, nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wakinya tene, nĩnjikĩtie maitho na mbere ona hena rũĩ rũraihu mũno, na rũĩ
mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Apeziva Bwana wa mabwana, apeziva ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Atetewe Bwana wa mabwana, atetewe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Alukiwe Bwana wa mabwana, alukiwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Alukiwe Bwana wa mabwana, alukiwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Na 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 na
Nitwanenehia ritwa riaku Brother Irungu. Thank you, Jesus. Ithe witũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũĩ Mwathani. Ngai ithe witũ nĩ ũtũhotithagia nĩ tondũ wa atĩ nĩ hinya waku tu wiki Ngai. Ithe witũ andũ aku marabatara mageka maũndũ manene, mageka maũndũ ma kũgegania, makamamora thingo mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wa kwĩhoka tu rĩĩtwa rĩaku Baba, nĩ tondũ wa kwĩhoka tu Roho waku Mũtheru. Ithe witũ Ngai wa thathi na Ngai wa kĩgongona, nĩ twagũtĩĩa nĩ gũtwĩhokera hinya ũyũ Mwathani, nĩ twagũtĩĩa nĩ gũtũhe hinya ũyũ Baba. Gũkũgoca gũkwambararia ithe witũ mũthamaki wa thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ kwĩna ingĩ mangĩendire gũkũgoca mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna ingĩ mena iheo ici Jehova, kwĩna ingĩ mũthamaki wa thamaki matũrĩte merirĩirie Ngai ithe witũ ũkorwo hekarũ-inĩ yaku magũtĩe Mwathani makũgoce Jehova, nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi Ngai, no nĩ tondũ nĩ mohetwo nĩ igongona cia ndũrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ mohetwo nĩ maũndũ ma wĩtĩkio wa thĩ, nĩ tondũ nĩ makoretwo itinda-inĩ iria citakwagĩrĩire Ngai. Ithe witũ matirĩ marakinyĩrĩrwo nĩ wega ũũ Ngai, no ithe witũ nĩ ndĩ na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wauga Ngai witũ twakwĩhoka maũndũ mothe nĩ marĩkĩkaga Jehova. Twĩhokete hinya wa rĩĩtwa rĩaku nĩgetha ũhonokie andũ aya Ngai, twĩhokete hinya wa rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩgetha ũhohorie andũ aya Mwathani, twĩhokete hinya wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Jireh nĩgetha ũkinyanĩrie andũ aya mũthamaki kĩrĩa wamerĩire, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao ũrĩa ũrateng'eranio naguo nĩ thũ cia thĩ. Ithe witũ igatigĩrĩra handũ atĩ andũ aya matirĩ harĩa hamagĩrĩire Ngai. Ithe witũ nĩ tondũ wa hinya waku Jehova twametia nyũmba-inĩ yaku Ngai, twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha makinyĩrĩrwo nĩ wega ũyũ, nĩgetha makoragwo na ihinda rĩrĩ rĩa gũkena mahinda matanakũra, makinyĩrĩrwo nĩ wega ũyũ wa gũkena ithe witũ mahinda matanathira, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa arwaru Mwathani, nĩ kũrĩ ũhũrĩte gĩboko gĩaku nĩ tondũ wa wĩra waku Mwathani. Ithe witũ nĩ tondũ ũrĩ ũgĩtĩ-inĩ na tha ciaku nĩ njigũ Mwathani, nĩ tondũ mũrũguo Jesũ Kristo arakuire na arambata mũthamaki wa thamaki na rĩu aikarĩte guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo agĩtũthaithanĩrĩra Baba. Ithe witũ ũramũkĩra mathaithana maitũ Ngai, ithe witũ ũhonokia andũ aya me itanda-inĩ, ithe witũ mahũrĩtwo iboko nĩ kwaga kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra, ũromahonokia Jehova, moke hekarũ-inĩ yaku Mwathani, matũngane na ũtugi waku Jehova, moke hekarũ-inĩ yaku Mwathani, ithe witũ makarutĩre wĩra ũrĩa mehokeire, nĩ tondũ ũranjĩrire ngoma ndũrĩ kĩndũ gĩake, nĩ kũiyĩiyaga Mwathani, ngoma nĩ kũiyĩiyĩte ngoro cia andũ aingĩ, ngoma nĩ kũiyĩiyĩte andũ arĩa wĩhũmbĩire ithe witũ makaga gũkinyĩrĩrwo nĩ wega ũyũ wa gũkũgoca, gũkinyĩrĩrwo nĩ igongona rĩega rĩa gũkwambararia. Ithe witũ tũharithia andũ aya Mwathani na ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo, nĩ tondũ wa mehia maitũ ĩraitĩka mũuro wa riũa nĩgetha tũtetagĩre. Ithe witũ ũrokinyĩrĩrwo nĩ mathaithana maya, ũhonokie andũ aku mũthamaki wa thamaki, ũthiĩ na mbere na gũciarithania mũthabibũ ũyũ Ngai ithe witũ wa mũhĩrĩga wa Juda, na nĩgetha Ngai ithe witũ ũgoci Ngai ithe witũ ciyũre hekarũ-inĩ yaku Baba, ithe witũ kwambarario nĩ gwaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ithe witũ na ithuĩ ũhete kanya gaka Jehova no tũkorwo tũtirakahũthĩra ũrĩa ũngĩenda, no korwo nĩ twagĩte gwĩka ũrĩa Ngai ithe witũ twathĩte, tũgakorwo twĩhithĩire tũbuti twaikama Mwathani. Ngai ithe witũ na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani, ũrotwahũra tũbuti tũtũ twaikama, ũrotwahũra tũbuti tũtũ Mwathani, ũrairwo mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa ũmwe kana erĩ me thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ithe witũ kwaya gũkorwo nĩ ũtonga nĩguo ndĩhithĩire ta gabuti, kwaya gũkorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ndĩhithĩire ta gabuti, Ngai wakwa kwaya gũkorwo nĩ mũgambo mwega nĩguo ndĩhithĩire ta gabuti. Ngai witũ igua tha Mwathani ũtũre tũbuti tũtũ Ngai witũ, nĩ tondũ ũkiuga indo ciothe ininwo nĩ ũrarĩ na gĩtũmi na kĩene, hĩndĩ ĩyo ũratũkũrire Jehova, ũratũtuire agĩrĩru kũna. Ngai ithe witũ no nĩ twĩhithĩire tũbuti tũtũ, tũiguĩre na Mwathani na ũndũ wa kĩgoco gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ rwĩmbo nĩ kĩhoti Mwathani, rwĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene, rwĩna hinya wa gũthingithia irĩma ciothe cia thĩ, rwĩna hinya wa
kugarurania mothamaki ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũhande wega-inĩ waku Ngai tũgũteithagie, tũhande wega-inĩ waku Jehova tũkwambararagie, tũhande wega-inĩ waku Mwathani tũrũmie, na nĩgetha tũkũrutagĩre magongona marĩa marĩ gũkenagia o ta ũrĩa warutagĩrwo magongona nĩ ithe witũ cia tene. Ithe witũ ũgakena ũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ithuĩ tũrĩ ho Ngai, tũteithie na tũgocithie rĩĩtwa rĩaku, twambararie na tũnenehie rĩĩtwa rĩaku. Nĩkĩo tũragũtĩĩa Baba, nĩkĩo tũrakwambararia Mwathani, nĩkĩo tũrakũgoca Ngai, nĩ tondũ wa neema tu ĩno tũkinyĩrĩirie, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ti kwagĩrĩra gwitũ Ngai, no nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wĩ riri. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ njũĩ kwĩna angĩ mena hau Baba, ithe witũ matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno. Nĩ kũrĩ na angĩ Ngai ithe witũ arĩa wĩhokeire nginya ũthĩnjĩri, no nĩ matahĩtwo nĩ igongona cia nduma, nĩ matahĩtwo nĩ igongona cia Baali. Na ithuĩ ta Gideoni mũthenya wa ũmũthĩ twarũgama hekarũ-inĩ yaku Ngai, twarũgama kĩgongona-inĩ yaku Jehova. Ngai ithe witũ nĩ tondũ itũũra rĩrĩ nĩ ithuĩ twĩhokeire, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ twĩhokeire, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ithuĩ twĩhokeire. Mũthamaki wa thamaki twarũgama mũthenya wa ũmũthĩ kũmomora macerothi mothe, kũmomora magongona mothe ma Baali, kũmomora macera mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twauga gũtiramakania kwandĩkĩtwo atĩ ihingo-inĩ, gũtiramakania ndĩgĩkĩigĩtwo ngĩti-inĩ, no nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ kũrĩa kondo mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ kũragĩa na riri mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mũnene wa anene, ithe witũ ti kwagĩrĩra gwa Isiraeli, no nĩ tondũ nĩ ũratũngania ndungata yaku Musa. Ithe witũ nĩ ũraiguĩrĩire Isiraeli tha, nĩ tondũ wa Musa gwĩtĩkĩra na kũigua mũgambo waku. Ithe witũ nĩ ũrahonokirie Isiraeli magwathĩkĩra. Ngai witũ nĩ ũtũnete ndungata yaku Mwathani Bishop John Gĩthire, ithe witũ atuĩke mũrĩithi witũ. Nĩ ũmũnengerete mũthĩgi Baba, nĩgetha tũtongorie Baba. Nĩ ũmũnengerete maathani mothe Ngai, nĩ ũmũnete hinya wothe Ngai wa gwatha nginya ndaimono iria irĩ kwa Firaũni mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ Ngai witũ wĩ mũnene, teithia ndungata ĩno yaku Ngai, na tondũ wĩ mwĩhokeku Baba, irigĩra ndungata ĩno yaku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Mũirigĩre tondũ ũraigĩrĩire Jerusalemu, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Irigĩra ndungata yaku Bishop Mwathani, mĩirigĩre ta rũthingo rwa Jerusalemu. Irigĩra ndungata ĩno yaku Mwathani, yumagarĩro na ihondokero rĩayo, ũramĩririkana Jehova, ũramĩambararia Ngai witũ, ũroneka wega waku mũigane, ũramũhoti gũkũiguaga na gwagũgwathĩkagĩra Baba, naguo hinya mwĩhokera nĩgetha agũteithagie. Ndũkareke ikore ta Jona atĩ atũmwo Nineve erekere Tarisisi. Nĩ tũreganĩte na ũhoro ũcio Ngai, tũkauga ndungata yaku ndĩkũingĩra thĩinĩ wa kĩũngũrũ atĩ nĩgetha ĩkinyie ndũmĩrĩri yaku. Nĩ tũregete rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩũngũrũ ndũmĩrĩri yaku ĩkinyio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Itũũra rĩrĩ rĩa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩrĩ rĩa thĩ yothe, Ngai ithe witũ nĩ ũbatarĩtio nĩ andũ aya aku, nĩ ũbatarĩtio nĩ kwĩrira kandũ aya aku. Ngai ithe witũ ũrekĩra hinya waku thĩinĩ wa ndungata yaku na wathĩki thĩinĩ wake, nĩgetha kũrĩa guothe ũkũmũtũma Mwathani ndakanagĩe na kugaca, ndakanagĩe na kwĩrira, ndakanagĩe na kuona guo gũthĩnĩku, ndakanagĩe na kuona kwĩna ithũngũri, ndakanagĩe na kuona kwĩna irĩma, ndakanagĩe na kuona kwĩna imũ nene. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ehokete hinya waku, watwĩra nĩ tondũ wa hinya waku tu Ngai nĩ tũgũtoria kũmomora rũthingo. Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa hinya waku, ndungata yaku nĩ kũmomora thingo ciothe iria ciĩkĩrĩtwo ayo, nĩgetha ndagakinyanĩrie kĩrĩa mwĩhokeire. Na tondũ kahiga nĩwe wĩnako Jehova, karĩa ũrambĩrĩirie nako mũthingi ũyũ, na nĩwe ũrĩ na kĩrĩa kĩa mũthingi ũyũ. Ithe witũ twĩ moko-inĩ maku, ndungata ciaku i moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hithe ũtungata ũyũ wakwa Mwathani, hithe ũtungata ũyũ wa cirika ya moko-inĩ maku, hithe ũtungata ũyũ wa producer ya moko-inĩ maku, hithe ũtungata ũyũ wa station ĩno moko-inĩ maku, hithe ũtungata ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Biabira ciothe handũ thĩ yarũma,
ithe witũ hitho tungata waku moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ arĩa mehokete rĩtwa rĩaku ithe witũ moragĩra rĩtwa-inĩ rĩu rĩaku nĩ tondũ nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo na gũtirĩ hĩndĩ metorio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngoro ici nĩ thengiũ wa roho waku Mwathani nĩ thengiũ nĩ gũtũrĩithia Jehova na nĩ tũĩ no gũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba ithe witũ ihinda rĩ moritũ marĩa me bũrũri-inĩ Baba ndũkareke matũme tũriganĩrwo nĩwe Ngai moritũ marĩa me mĩhuko-inĩ itũ Ngai ndũkareke matũme tũriganĩrwo nĩwe Ngai moritũ marĩa marĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai ndũkareke matũme tũriganĩrwo nĩwe Ngai nĩ tondũ magerio gũtirĩ hĩndĩ nĩ tondũ nĩkĩo ũrarekirie mũcukani nĩgetha ũketha indo ciake tondũ ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe ndehitha rũbaru-inĩ rwaku Ngai harĩa Saitani atangĩnyona twĩhitha moko-inĩ maku Ngai harĩa Saitani atangĩtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ witũ Ngai ithe witũ na roho waku mũtheru nĩgetha tuonagĩrĩrie njĩra mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tuhewe mũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 nacio ciũmbe icio inya i muoyo ningĩ ina mathagu o kĩũmbe matandatũ na nĩ ciyũire maitho mĩena yothe ona thĩinĩ ona thĩinĩ mĩena yothe ona thĩinĩ na mũthenya ona ũtukũ itihurũkaga kuga atĩrĩ gũtherarĩ gũtherarĩ gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe ũrĩa warĩ ho na nowe ũrĩ ho na nowe ũgũka nacio ciũmbe icio i muoyo o rĩrĩa ikũmũgoca na ikamwĩkĩrĩra na ikamũcokeria ngatho ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki o ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene tene na tene rĩ hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩ we ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki magathathaia ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene na makarekia thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩu kĩa ũthamaki makoiga atĩrĩ we Mwathani witũ Ngai witũ rĩ nowe wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo na ũgĩage na ũhoti amu nĩwe wombire indo ciothe na kwenda gwaku nĩkuo gwatũmire igĩe na ciũmbĩke amen Mwathani arogocwo kiugo gĩthĩinĩ wa Revelation chapter 4 hau niho kiugo kĩrĩ Mwathani arogocwo na kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 matihurũkaga Mwathani arogocwo atĩ matiĩkaga atĩa matihurũkaga mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki matihurũkaga matinogaga na matirĩ manoga nĩ kwambararia Ngai kiugo kĩoiga nĩ gwĩkĩrĩra rĩtwa rĩa ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki matirĩ manoga nĩ gũcokeria Ngai ngatho ũyũ ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki na makoiga atĩ nowe wagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩtigĩrwo tondũ we ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki niwe waigire kũgĩe na gũgĩka atĩa na gũkĩgĩa niwe waigire kũmbĩke kĩrĩigire kĩũmbĩke na gĩkĩũmbĩka nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake ũguo ciũmbe ici inya i muoyo na athuri arĩa 24 matirĩ mahurũka tiga ũguo tũraina tũkaina ona tũtinanina ithaa igĩma kana twanina ithaa rĩmwe tũtinanina ithaa rĩmwe no kona andũ nĩ meka atĩa nĩ maranoga no tũtinanina na ithaa rĩmwe rĩtinathira no athuri arĩa
28 na ciũmbe inya iria i muoyo, kiugo kĩoiga atĩa? Itihurũkaga, matihurũkaga, na rĩrĩa megũthathaiya Ngai makiuga gũthera nĩ Jehova ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, tondũ gũtirĩ ũngĩ, tondũ ũcio nowe wagĩrĩire nĩ kũgocagwo. Akĩrĩ we waigire kũgĩa na gũkĩgĩa, akĩrĩ we waigire kũũmbĩke na kĩrĩa aigire kĩũmbĩke gĩgĩka atĩa? Gĩkĩũmbĩka. Koguo ũcio nowe wagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ we Jehova ndũire. Mwathani arogocwo. Nowe wagĩrĩire nĩ kũinamĩrĩrwo, nowe wagĩrĩire nĩ gũtĩo, nowe wagĩrĩire nĩ gũkumio, na nowe wagĩrĩire nĩ kũgocwo. Na nĩkĩo ciũmbe inya i muoyo matinogaga. Kiugo kĩoiga atĩ ona rĩrĩa ciũmbe inya i muoyo iroiga gũthera nĩwe, na athuri arĩa 24 nĩ marutaga thũmbĩ ciao magacirekia mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, makarekeria mũthamaki wa thamaki ũrĩa waigire kũgĩa na gũkĩgĩa. Mwathani arogocwo. Ngai twaro tũiguĩra tha. Kaĩ andũ makĩmakire? Kandũ mamakire? Mũtirĩ na kĩmako? Githĩ tũtierwo nĩ kiugo kĩa Ngai arĩa mategũkinyĩte, arĩa mokaga marĩa acerangĩre hanini. Kiugo twathoma thĩinĩ wa Zekaria gĩatwĩra atĩ ti hinya wa andũ makarau ũrahotana, ona ti hinya waku ũrahotana we, aca wa ngima kana wa gatheri, aca nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ ndũmĩrĩri Ngai nĩ ekĩte atĩa? Nĩ amĩrekereirie kuma matu-inĩ, akoiga atĩ nĩwe ũgũthurĩte na nĩwe ũkwamũrĩte na nĩwe ũkũigĩte hau akũigĩte. Na kiugo gĩatwĩra na gĩatũmĩrĩria rĩrĩa mũtegũkinyĩte atĩ onakorwo nĩ kũrĩ ithũngũri ikwĩyambararia na igũrũ, onakorwo nĩ kũrĩ mbara ikwarahũka na igũrũ, Jehova oiga nĩwe ũgũcieheria, araganie ithũngũri icio na hinya wa guoko gwake. Koguo tutirabatara gwĩtigĩra. Hau Ngai akwĩhokeire ikara ho na ndũkae gwĩka atĩa? Na ndũkae gwĩtigĩra. Na kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ arĩa andũ no makue ngoro nĩ kuona kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na andũ manakua ngoro nĩ kuona kĩambĩrĩria gĩa kĩondo. Rĩngĩ wahota gũkua ngoro nĩ kĩambĩrĩria, wone ndambĩrĩria gwaikara ũũ, ndambĩrĩria ũndũ ũyũ wahana ũũ, ndambĩrĩria kawĩra gaka gaikara ũũ, ndambĩrĩria biacara ĩno yahwererekera yathi ũũ, ũkariganĩrwo. Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria nawe Ngai kĩrĩkĩrĩro atĩ ndũkae gũkua ngoro, tondũ Ngai ũyũ kĩambĩrĩria nowe ũkarĩkĩrĩria maũndũ. Koguo ndũkamakio, ndũkaguoyohio nĩ kĩambĩrĩria, tondũ Ngai anyitaga kĩrĩkĩrĩro, ona kĩrĩkĩrĩro kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩrĩro. Mwathani arogocwo, tondũ nĩwe Ngai. Koguo kiugo gĩatwĩra na ũndũ wa Zekaria tũtikae gũkua ngoro. Koguo hau wĩhokeirwo, ona ta kĩambĩrĩria gĩkĩnyinyi, ona ta kĩambĩrĩria kana torairwo, kana ta kwĩna mathĩna, kana ta kwĩna moritũ marĩa yambararia na igũrũ, kiugo gĩatwĩra Ngai nĩwe ũreheria irĩma. Mwathani arogocwo, nĩgetha tũhote gũtungata na nĩ egũcieheria. Kana irĩma nĩ ikwenda kana itikwe, tondũ nĩ mũgambo wa Jehova weka atĩa? Waria. No iga atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩrĩa ngoka kũhingia ũndũ ũcio njugĩte, nĩguo mũkamenya atĩ nĩ niĩ ndawarĩtie. Mwathani arogocwo. Akĩriguo kiugo kĩoiga atĩ rĩrĩa ngoka kũhingia na rĩrĩa maũndũ macio rĩrĩa kĩrĩkĩrĩro gĩgakinya, nĩguo mũkamenya nĩ niĩ ndarĩtie. Nĩ niĩ ndarĩtie na kanua ga Zekaria, nĩguo mũkamenya. Mwathani arogocwo. Hau Ngai akũigĩte, ndũkae kũguoyoha na ndũkae gũkua ngoro. Ona irĩma ciambararia, oiga hinya ũrĩa arutire naguo Aisiraeli kwa Firaũni nĩguo arahũthĩra wa kweheria irĩma nĩgetha tũhote gũthiĩ mbere. Mwathani arogocwo. Ithe ndatũra tũtikae twĩyũmĩrĩrie na tũtigetigĩre. Ĩni, tondũ nĩwe wĩ mbere itũ. Ngai atũririkane na Ngai witũ atwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha, na tũraikara tũkĩaroranaga na maitho, rĩu tũgakĩaria na maitho ũguo, o tũkĩroranaga, rĩu tũgagĩthiĩ na mbere ikinya rĩmwe mbere o tũgĩcũthĩrĩirie. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, tondũ we nĩ wendire ũke mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũigue kiugo gĩake na ũigue agĩkwĩra ndũkamakio nĩ kĩambĩrĩrio na gĩakorwo gĩkĩnyinyi, ndũkamakio nĩ kĩambĩrĩria ona wona gĩkĩhũthũ.
ririkana nĩ kũrĩ na kĩrĩkĩrĩro. Mwathani arogocwo. Na kĩambĩrĩria gĩtirĩ bata ta kĩrĩkĩrĩro. Koguo ndũgakue ngoro. We ũrakuĩte ngoro, we ũrũrĩtwo nĩ hinya, we ũronete ta maũndũ meka atĩa, ta mathogothana. Magathogothana na nokona nĩ mathogothana. Ai nĩ maũndũ maikara rĩ ũtirĩ hĩndĩ kũngĩka atĩa. Ũririkane nĩ kũrĩ na Ngai kĩambĩrĩria na Ngai kĩrĩkĩrĩro. Nĩwe gũtũhe hinya tũhote gũthiĩ na mbere, tũhote gũtungata, tũhote gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere. Na kĩo kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ atĩ ciũmbe inya iria i muoyo itihurũkaga kuga Ngai nĩ kĩ? Ngai nĩ mũtheru. Na tondũ no twathiĩ gũgĩkinya o harĩa mũthia-inĩ, ndenda gũtiga na kiugo kĩ haha nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atũike wega. Kiugo gĩ thĩinĩ wa ndona Bishop, reke njuge ngũtige na kiugo kĩ haha nĩgetha tũrũgame tũhoe. Kĩroiga atĩ thĩinĩ wa Macakaya, no reke thome tondũ nĩ niĩ nguũrĩtie. Macakaya ma Jeremia chapter 1 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ mathiĩro ma gũthiĩ Zayuni no gũcakaya macakayaga, nĩ tondũ gũtirĩ andũ mokaga gĩathĩ kĩrĩa gĩathane. Mwathani arogocwo. Atĩa atĩ mathiĩro ma gũthiĩ Zayuni no gũcakaya macakayaga, nĩ tondũ gũtirĩ andũ mokaga gĩathĩ kĩrĩa gĩathane. Kiugo kĩrenda kuga atĩa? Atĩ ihingo ciake ciothe we Zayuni nĩ itigĩtwo maganjo, nao athĩnjĩri Ngai ake no gũcaya macayaga. Airĩtu ake nĩ ekĩre ihoru, nake we mwene no ũcũngu arĩ naguo. Na njĩra nguhĩ kiugo kĩoiga atĩa harĩa mũhari wa mbere? Mathiĩro ma gũthiĩ Zayuni no gũcakaya macakayaga, nĩ tondũ gũtirĩ andũ mokaga gĩathĩ kĩrĩa gĩathane. Ngai angĩro tũiguĩra tha. Atĩ njĩra ya gũthiĩ Zayuni kana njĩra ũthiĩro nĩ njĩra ya gũthiĩ Zayuni. Na njĩra nguhĩ nĩgetha ũtaũkwo atĩ njĩra ya gũthiĩ Zayuni no gũcakaya ĩreka atĩa? Ĩracakaya tondũ gũtirĩ na andũ marathiĩ gĩathĩ-inĩ kĩrĩa gĩathane, kana gũtirĩ andũ marathiĩ gĩathĩ-inĩ kĩrĩa gĩtane. Mwathani arogocwo. Ngai angĩro tũiguĩra tha. Atĩ njĩra ya gũthiĩ Zayuni no gũcakaya ĩracakaya tondũ gũtirĩ na andũ marathiĩ gĩathĩ-inĩ kĩrĩa gĩathane, kĩrĩa gĩtane, gĩathĩ kĩrĩa kĩamũre gĩtanĩtwo. Njĩra gũtirĩ na andũ maroneka magĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kana magĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩu. Tondũ akĩ? Tondũ andũ marĩ na mĩhang'o ĩtiganĩte, marĩ na cuguri itiganĩte, marĩ na maũndũ matiganĩte, marĩ na ihoto marũgamagia, marĩ na maũndũ marũgamagia. Ũguo kiugo kĩoiga atĩa? Atĩ njĩra ya gũthiĩ Zayuni nĩ gũcakaya ĩracakaya tondũ gũtirĩ andũ monekaga makĩgera njĩra ĩyo magĩthiĩ gĩathĩ kĩrĩa gĩathane kana gĩathĩ kĩrĩa gĩtane. Ngai witũ angĩro tũiguĩra tha. Ngai witũ angĩro tũririkana nĩgetha njĩra ĩno ya gũthiĩ Zayuni ĩtige gwĩka atĩa? Gũcakaya nĩ tondũ witũ, nĩgetha rĩrĩa twetwo nĩ Ngai gĩathĩ-inĩ kĩrĩa kĩamũre tũkoneka tũgĩthiĩ na tũkoneka tũkĩnyitanĩra na Ngai witũ. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩgetha njĩra ya Zayuni ĩtige gũcakaya. Rũgamai na igũrũ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaye, nĩ tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ itũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaye, nĩ tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ itũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ
Twagutia muno Ngai na twagukumia muno tondu wi mwihokeku na wi mutugi Ngai. Hau tukinyite niwe mwathani ona guthie na mbere niwe Ngai. Thank you ni tondu wa gutumiriria kuria watumiriria. Thank you ni tondu wa guturuta kuria waturuta. Thank you ni uteithio waku Ngai wa mahinda maya mwathani. Ni twatia ritwa riaku na ni twaricokeria ngatho. Ona ri muthamaki wa thamaki ni turacokia ngatho ngoro-ini citu. Ni tondu wa ihinda riri mutura muoyo. Ni tondu ithe witu no watumarikinyanire ihinda riri mwathani. Ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Tureneana moko-ini maku tugicokia ngatho ni tondu wa urutani wa roho waku mutheru. Thank you tondu wa gutumiriria na gutwira tutigakue ngoro. Ni tondu wa kiambiriria Ngai tondu niwe wina kirikiro mutura muoyo. Thank you muthamaki wa thamaki watwira tuyumiririe na tutigakue ngoro Ngai. Ni tondu ti hinya witu urahotana no na ti hinya wa andu makara no ni hinya wa roho waku mutheru. Nikio ndakunenehia na nikio ndagutugiria ni tondu wa ihinda riri na ithaa riri mwathani. Ni thank you ni tondu wa wihokeku waku. Thank you ni utugi waku. Thank you ni tha ciaku na wendo waku. Thank you ni utana waku Ngai witu. Ni twakunenehia muno na ni twagutugiria. Ona ri muthamaki wa thamaki kipindi giki gia keri turakineana guoko-ini gwaku Ngai tondu ni twi noe wina kio. Ni tondu atwira hinya uria warutire Isiraeli kwa Firauni noguo wina guo ututongorie no tutware na nigetha utuhotanire maundu-ini mothe. Watwira irima iria ingi yambararia ni ugucinyihia ucitue ta gituamba mwathani. Watwira maundu maria mothe mangirugama mbere itu na mbere ya utungata uyu Ngai witu ni ukumeheria ni tondu ni uri hinya. Ni ndakwambaria muno na ndagutugiria uikarire giti gio thamaki. Ni ndanenehia ritwa riaku amukira nguma na wamukire rugoco riri na wathani ni tondu ni ciaku Jehova mwene mbutu cia ita. We ni we Ngai no gutura wi Ngai. Amukira ngatho ici ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa riaku Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Nikio ndahoya ndetikia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ithuothe twetereirwo kiria kirigicĩirio nĩ itĩ cia guriaria mĩrongo ĩrĩ na na mehumbĩte thingu na magekĩra ngũbĩ cia thahabu mũingĩ. Gloria
Ngatho twagutia twakunenehia Ngai. Hallelujah. Guliane gugasiaro aina eokeku Moimbũrage mathai matare na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira atĩ kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriaria mĩrongo ĩrĩ na meugĩtio thingu na marekĩra ngũi cia thahabu mĩtwe ngũnyamĩrũra ciao aina eokeku moimbũrage mathai matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriaria mĩrongo ĩrĩ na meugĩtio thingu na magekĩra ngũi cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aina eokeku moimbũrage mathai matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ĩno nĩ ithire rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũraya muoyo nĩarũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũhaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno kũria nĩ gũgaciarwo aina eokeku moimbũrage mathai matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Thank you Lord. Hĩndĩ ĩno ti itherũ nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Tũteithie tũhote gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Tũteithie tũhote gũtaũkwo nĩ njĩra iria tũbatiĩ nĩ kũgera. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ Ngai hinya witũ ũtungata-inĩ ũyũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigicĩ. Igongona rĩrĩa ũrarutire nĩ rĩega na nĩ rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa gũthambia na gũtheria mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ, twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ. Reke Roho waku Mũtheru onekane thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaregana na roho wa ũhinga, ndaregana na roho wa maheni, ndaregana na roho wa ũici, ndaregana na roho wa rũthũũro, roho wa rũmena, roho wa njuku. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũhe hinya wa kũhota gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku.
tondu ni uri uhoti muthamaki leke uhoti waku wonekane thiini wa wira-ini uyu Ngai kigongona kia maturaruta muthenya no tuku ni turenogia tukaga gukoma tukaga kihuruko no riri Ngai ndukareke wira uyu werekerio moko-ini ma Amisiri ndukareke wira uyu werekerio moko-ini ma andu aria ageri ngero aria monuhaga meciria ma andu aria monuhaga ngoro cia andu aria monuhaga mĩĩrĩ ya andu nigetha gatureheaga tene na tene ithui wendi witu ni tukene kirindi giki kingihonoka athuri aya mangihonoka atumia aya mangihonoka anake aya mangihonoka airitu na ciana mangihonoka ritwa riaku rirotugira wi Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe na wi Ngai hinya witu wi Ngai mwĩhoko witu wi Ngai gĩkeno gitu wi Ngai rĩũrĩro ritũ ritwa riaku rirotugira twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono tugetigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani tugetigithũkania na cioho ciothe cia saitani tugetekia we niwe Ngai witu na we niwe gĩkeno gitu na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tiga andu aria matari na hinya ringi wa mwiri na aria matari na mwiri mwega maguru mega ma kuhota kurugama andu acio angi othe ni marugame moke haha mbere. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthegia hinya waku ndingĩtigara kamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngwe
ũngĩthengia hinya waku ndingĩtiga kamwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. nĩtũkwenda ũmenye nĩtũkenagio nĩwe Ngai, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ twĩ cioho-inĩ itiganĩte tũtarataũkwo, tuohore cioho-inĩ ici, tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndohora andũ aya cioho-inĩ iria imohete matarataũkwo na mataracimenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri ĩtĩkĩra kuonekana thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Iguĩrĩra andũ aku tha Mwathani, iguĩrĩra andũ aya Mwathani tha. Herete mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetĩkia we wĩ Ngai, ngetĩkia we nĩ ũrĩ ũhoti, ngetĩkia we wĩ mwĩhokeku, ngetĩkia we wĩ mũigua-tha, na ngetĩkia we nĩwe Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩtũkwenda ũmenye nĩtũkenaga mũno nĩwe, tũiguĩrĩre tha mwene hinya. Kĩrĩa tũrĩaga nĩwe, kĩrĩa twĩhumbaga nĩwe. Ũngĩthengia hinya waku Mũthamaki, tũtingĩikara thĩ ĩno, tũtingĩikara mũhuro wa riũa, no tũthambio tũtherie nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahoya gũtherio gwa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũrĩ nao tũnyitanĩire nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, othe ndamaiga moko-inĩ maku, tũkĩnyitithania ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kĩrĩa gĩthugundagĩrwo hitho-inĩ nĩ ũĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio wa Roho Mũtheru, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũtũhithaga ndundu, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waragia na ithuĩ, nĩ waragia na ithuĩ kũgerera cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Eheria muku thĩinĩ witũ, eheria rũmena thĩinĩ witũ, eheria rũthũũro thĩinĩ witũ, eheria waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ witũ, eheria mwĩtũgĩrio thĩinĩ witũ. Ndahoya ũtũhe kũnyiha Ngai, nĩ tondũ nawe nĩ wenyihirie, ona umĩte ũthamaki-inĩ wa igũrũ, we nĩ wenyihirie Ngai. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũrambararia. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Thank you Lord, thank you Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Lowe kuga koimbura gũkũ ndarĩ na inda, nĩekwambata matu-inĩ, ambate narĩa theru narĩo inda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya. Mwathani rotũthagathage, tũhumbe riri waku. Haleluya. Mwathani rotũthagathage, tũhumbe riri waku. Mathangania na nganja na thiea na mũthia, nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua-tha. Haleluya. Mwathani rotũthagathage, tũhumbe riri waku. Haleluya. Mwathani rotũthagathage, tũhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngara, mũikanie hakuhĩ na matawa makanio. No taibu cia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru,
moime thino ya menya. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Marakara mangai nimegũitĩrĩria thĩ mwaki ũkoira tabura. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Marakara mangai nimegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira tambura. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Ithania nguo ya ngara mũikanie hakuhĩ na matawa makanio. No ta ibucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thino ya menya. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Manangania na nganja nathia na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na Roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Wĩroe kuga koimbũra ekondarĩ na ihinda nĩkwambata matu-inĩ. Ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Ithania nguo ya ngara mũikanie hakuhĩ na matawa makanio. No ta ibucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thino ya thĩ. Haleluya. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya Mwathani Roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 14. Toigai thutha wakwa atĩrĩrĩ, Jehova mũkũũri wanyu, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, ekuga ũũ: nĩ kũrekania ndekanĩtie
Babuloni nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu, nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu, na nĩngatũma anene akuo maikũrũke rũĩ othe, o Akalidei acio marĩ marikabu-inĩ, o Akalidei acio marĩ marikabu-inĩ ciao iria mekenagĩra nĩcio, makĩũrĩra thũ ciao, makĩũrĩra thũ ciao, uga na hinya, makĩũrĩra thũ ciao. Jehova nĩ kũrekania kũrekania, na rekanie o itũũra, na nĩ kũrĩ na thĩna, tondũ wakorwo wĩ thũ ya ũhoro ũrĩa mwega, wakorwo wĩ thũ ya kĩgongona, nĩ kũũrĩra ũkũũrĩra iria-inĩ ũkĩendaga na ũtekwenda, nĩ kũũra ũkũũra na magũrũ, na gũtirĩ mũndũ ũgũkũbuata. Mwathani arogocwo. Jehova mũkũũri wanyu nĩ eharĩirie kũmũkũũra, mume cioho-inĩ iria muohetwo nacio, mume cioho-inĩ cia meciria mathũku, mume cioho-inĩ cia itindo-inĩ itagĩrĩire, cioho-inĩ cia cikaro-inĩ cia njuku, cikaro-inĩ cia kũmenereria, cikaro-inĩ cia gũthatĩrĩria, tondũ mwaga nĩ kũũra mũkũũra ta ũrĩa Babuloni yorĩire rũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ gũtahwo mũgũtahwo, nĩ kweherio mũkweherio, na ti niĩ ngũmweheria, no ũrĩa ũrĩ hinya nĩwe ũkũmweheria. Mwathani arogocwo. No thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ na mũkũũri Jesu Kristo. Ngai witũ arogũkũũra na gũtigithũkanie na cioho iria ikuohete wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ arogũkũũra na gũtigithũkanie na rũrĩmĩ rwa kũnyarara, na rũrĩmĩ rwa gũthũũra. Ngai witũ arogũkũũra akũrute kĩoho-inĩ kĩrĩa wohetwo, kĩoho-inĩ gĩa gũtũũra ũhatĩrĩirie, kĩoho-inĩ gĩa gũtũũra ũthũkĩtie, kĩoho-inĩ gĩa gũtũũra ũmenereirie. Niĩ ti niĩ ngũkweheria, no igũrũ rĩkĩrũĩrĩra wĩra wakĩo warĩo, igũrũ rĩkĩrũĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kũũrĩra ũkũũrĩra ta ũrĩa Babuloni yorĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ kũũrĩra ũkũũrĩra ta ũrĩa rũũru rwa ngũrwe ruorĩire rũĩ mũthenya barigici, arĩithi meroreire, gũtarĩ ũndũ mangĩekire, tondũ njĩra ĩyo ndĩageragwo nĩ mũndũ, no nĩ yagerirwo nĩ mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene hinya, Jesu mwene ũhoti, akĩgerera njĩra ĩyo. Arĩithi ona marĩithagia ngũrwe cia ahoi mĩhianano, andũ matindaga itindo-inĩ iria itagocithagia Ngai, meroreire rũũru rũkĩũrĩra, no gũtirĩ ũndũ mangĩekire, tondũ ihinda rĩa kũũra nĩ rĩakinyĩte. Wĩmenyerere. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa Ngai agĩũka gũkũũra kĩgongona, ihinda rĩa Ngai agĩũka gũkũũra andũ ake, nĩ kũũra ũkũũra. Wakorwo nĩwe mũrĩithi ũrĩa ũnyitĩrĩire ngũrwe rũũru-inĩ, ũrĩa ũnyitĩrĩire kiugo kĩa Ngai kĩage gũthiĩ na mbere na kĩage kũhinga, we nĩwe ũgũthengio. Ngai ahĩtũke na arute wĩra ũrĩa ũkĩte gwĩka atĩa, na arute wĩra ũrĩa ũkĩte gwĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Ngai arute wĩra ũrĩa okĩte kũruta. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, tondũ mũkũũri wanyu arĩ hamwe na inyuĩ, no nĩ mũmwagĩire gĩtĩo, nĩ mũmwagĩire kĩene, nĩ mũmwagithĩtie thayũ. Ona presence ya Ngai ndĩngĩoneka nyũmba-inĩ ya Ngai, ona gwaku mũciĩ gũtirĩ na presence ya Ngai, nĩ tondũ wa kũhatĩrĩria wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩria wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa kwagĩra wĩra wa Ngai gĩtĩo. Nĩ kweherio kweherio arĩithi arĩa marĩ kuo, andũ a Ngai arĩa metĩtwo na arĩa mathurĩtwo na makamũrwo, marĩkwo marũgamie mambararie moko mao na igũrũ, na moige Ngai nĩ Ngai, na wĩra ũthiĩ na mbere. We othengetio ta mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie, jihadhari sana. Wĩmenyerere mũno. Mwĩre na hinya, wĩmenyerere mũno. Ta mũrie nĩ waigua we. Wĩmenyerere mũno. Ndũgakorwo nĩwe ũgũthengio. Na tondũ ũkũũri wĩho, na thakame ya Jesu Kristo no njigwo mũtharaba igũrũ, Ngai aromũkũũra, na Ngai aromũhingũra maitho, Ngai arohingũra meciria manyu, cioho iria muohetwo mũrohoka thĩinĩ wacio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũyũ tiwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ ti niĩ ndambĩrĩirie, waheanĩirwo igũrũ, na nĩ nginya mwene wĩra atigĩrĩre nĩ warũgama ũrĩa arenda, atigĩrĩre nĩ waruta ũrĩa arenda. Mwathani arogocwo. Ndũtũũraga na style ĩmwe, na ndũtũũraga na nguo ĩmwe.
ni ucenjagia no geka atia nducenjagia muticenjagia tukuo irungu nducenjagia gakuo mwathani arogocwo riu ni thina wa maandiko makoiga atiriri Jehova 15 nie Jehova uria mutheru wanyu nie mumbi wa Isiraeli na muthamaki wanyu tiga kureka utuo ume kanwa-ini ka Ngai tiga kureka utuo ume kanwa-ini ka Ngai ni uguthira ihinda ritari ikinyu ndurerete tero cio muriganitie twana twaku no tunini Bwana asifiwe sana mwire ringi twana twaku ni tuni ona ndutwitwo mwathani arogocwo ona ndurigithathitwo wiharirio tungate Ngai ndukae kuragwo ihinda ritaneka atia ihinda ritanakinya mwathani arogocwo ndukae guthengerio mahiu maku ni undu wa tamaa ndukae guthengerio mahiu maku ni undu wa uiru ndukae guthengerio tonga waku moko-ini maku ni undu wa kunyarana na guthura ni ukuninirwo utonga waku moko-ini maku ni ukunyararithio ni Ngai ucio uranyarara mwathani arogocwo Ngai ucio uragira kiene ni egukwagira kiene wimenya na witau tareke tuthome kamana-ini ga 16 uigue atiriri Jehova owe uria utemaga mai njira iria-ini ona agatema gacira kundu kuria kuri mai mehinya nyirathikiriria atiriri Jehova owe uria utemaga njira iria-ini ona agatema gacira kundu kuria kuri mai mehinya na akoimagarithia unyite muno haha toiga thutha wakwa akoimagarithia ngari cia ita ona mbarathi ona mbutu cia ita hamwe na anene acio ekuga ũ magakoma othe hamwe na maticoke kwarahuka magakoma othe hamwe na maticoke kwarahuka ndundu-ini iria muthugundagira Jehova uru murokoma na mutiarahuke no mwathugundira Jehova wega Ngai amuhe kwarahuka kungi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru mwathani arogocwo ndundu-ini iria mutindaga cia guthugundira Jehova uru cia kwaririra kigongona kia Ngai mugukoma muthenya umwe na mutiarahuke ukore uimbite kuguru wambie kuhura thimu bishop kuguru guku ni kweibia menya hari urari Bwana asifiwe sana nituraiguana tori ucio muriganitie ni waigua we uri ukubangite cenjia meciria macio ina mo mathuku tigana namo ugukoma na ndukire na ni kiugo mwathani arogocwo tamwe we uma kigongona-ini kia njuku nigiguthukitie muno uma kigongona-ini kia ruthuro nikio gigukuritio ungiri mwithethi we nikio gitumite wage riri wa Ngai mwathani arogocwo tamwire we uma kigongona-ini kia uici ugukoma na ndukire uigite matumbe mene kuria thito mwathani arogocwo ugukoma na nduke wimenyerere mehia mwathani arogocwo tukamara-ini ga kaigana tareke tucokere ringi 17 to tutirikitie ati magakoma othe hamwe na maticoke kwarahuka tathikiriria uigue ni macingimanitio makahora ta rutambi rwa uguta ugucingimanio uhore ta rutambi rwa kanyite kiria gigutigwo ni muruke wa magu no kuhora ni uhori thina ni wakwa kana waku urereherera thina ni kibratha irungu uga ameni Ngai ndeithia ndikereherere thina mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai ndeithia ndikereherere thina tondi kwenda guthimwo ndahota kuona ndina hinya umuthi no mwene uhoti angiuga ni eguthima ta rutambi ruru ndingiraria second urona wina hinya
urona wina uge muno wa guthiora bishop wa guthiora reverend wa guthiora njuguna wa guthiora mundu gwitwo sege ritwa riaku ni riro ngwiciria ndirigite kundehera kanyamu mwathani arogocwo ni ndirikanaga irungu maingi to ni ari tukutuku riu nayo kwenda ukagena ngari yaku kaigaha tondu ndore me kindu ni maririkanaga umu mwathani arogocwo ngai twaro tuteithia ni tumwendete ni tondu wa mwathani na tutingimuthura na kigo riria gia kuruithio kamenya niwe uraruithio tutingienda ugwati tutingienda mitino tutingienda thina no nigetha ndukae guthimwo ta rutambi ruru rwa uguta jihadhari sana tondu mwene guthimana ni ngai uyu athimite andu nginya bururi-ini uyu akamakia ngai uyu atumite andu mage riri ni tondu wa kumunyarara nginya akamakia ngai uyu atumite andu mathine wiroreire nginya ngai uyu akamakia ngai ni aguthimaga ni tondu wa hinya ucio urona wina tiga gwitira andu ni tondu wa hinya ucio tiga kugia andu ni tondu wa ugi uria wina gutareke tucokere hau ni njui mutingiuga ameni muno no riu wendo gukiuga na ngoro ndukumenya na kai hau ni nderwo amen we ukamirikia na ngo ukamenya na kai ni ihinda riakwa ria kugaruruka amen Bwana asifiwe sana ati ni akoimagariria ngari cia ita ona mbarathi ona mbutu cia ita hamwe na anene acio ekuga uhi magakoma othe hamwe ndundu-ini ria muri thiinie ikara we wiki we mathirie ngai tareke inde mwire ene na mungithinyu othe mugaruruke ndingihinga murango uria niguka ngahunjiria ite ici ngira ngai ririkana we niwe unjitite na uranjitire hunjagirie ki ite tondu andu ni marathi Bwana asifiwe sana ngai ekurehe araika maikarire ite iriko ici maikarire Bwana asifiwe sana na ni ngaheo muo mwathani arogocwo na kanitha ndungihunyuka na tigo uguo nyongongerere kiro tondu hatiri na andu marakugia no kuhoya kaino ndamuririe atiriri hindi ya korona rira kanitha ciahingitwo ri gutiri kigongona kianyitiriire wira wa ngai ta giki rimwe ndaingirire na murango uria ngiuria mwathani icio ni sanda ithatu ni ciahituka gutari kuoneka sadaka baba mwathani na mutungatiri uyu na mutumia na gakari ni karenda maguta ngai akinjira niyo tathiite kurugama haria he haku ngiuka ngirugama kigongona-ini hindi yo meito ndiaingirite guku ni kuingirite meito iria ya sadaka ngiuka ngihingura ngikora ciringi 1,000 ndarage ringi ndakwa ndathire ihenya nyitite uguo kira mutumia wakwa Jehova ni oki ndikae gutunywo tondu na gatangukorana na Rubeni haria na gathu mwathani arogocwo tondu ni umu wikuo no iguru ritiragutiganiria mwathani arogocwo ngai uyu ndaragutigane we ona ndioigire ameni wega ndoigagira mucie kamututu kombete kaigana atia thiurihe Bwana asifiwe sana tondu menya maandiko moigaga gitonga ni kugoromoka kigoromoka no ngia ni guthaithana ciikaga atia ni wati guthaitha mundu wa nduka Bwana arogocwo ngai witu ni mwihokeku ngai uyu ndegutiganiria na ngai ni hariirie gugukura ume okombo-ini ucio wi thiini waguo ume kioho-ini kiu wi thiini wakio kioho-ini kiu wohetwo ni ngoma nikio gikugiria wone muoyo wa tene na tene uga ameni Bwana asifiwe sana ati magakomanira othe hamwe na maticoke kwaraho haha niho hangenagia ni macingimanitio makahora ta rutambi rwa uguta mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana no ni ngukwira undu tero cio muriganitie wetiga wana tungatira ngai tiga urimu ni ukuhorio ta rutambi rwa uguta mwathani arogocwo kamura-ini ka itini karoiga atiriri no riri toigai hau mwaniriire no riri tigai kuririkana maundu maria mahitukite ona kana mwicuranie maundu ma tene no riri tigai kuririkana maundu maria mahitukite ona kana mwicuranie maundu ma tene mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana abararia moko maku na iguru na wanirire na mugambo munene atiriri ningwika undu ungi mweru naguo ugukunuka oro riu
githe mutireke umenya uria ngwika niguo u ati ningatuma njira weru-ini ningatema njira weru-ini ona kuo rung'uru-ini ndume kugie njui ndume kugie na njui ndume kugie na njui atiriri ningwika undu ungi mweru naguo ugukunuka oro riu githe mutireke umenya uria ngwika niguo ati ningatema njira weru-ini ona kuo rung'uru-ini ndume kugie na njui nyamu cia githaka ta mbwe na nyaga nikanjikirira nigukorwo kuu weru-ini ningatuma kugie mai ningatuma kugie na mai ona ndume o kuu rung'uru-ini kugie na njui nigetha andu akwa manyuage mai kuo o andu akwa aria athure urokorwo thuretwo ni Jehova weru-ini uyu urokorwo amuretwo ni Ngai weru-ini uyu nawe ume itindo-ini cia andu aria mathugundagira Jehova uru nigetha urithio ta nyamu cia weru-ini ati nyamu cia weru-ini ni igakenerera Jehova ni ikagoca Ngai wa iguru tondu ndakareka inyote ni mai no nawe wona wehoka Ngai ni ukunyua mai maya tondu we mundu mwamure wa Ngai amukira kirathimo kia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru hinya wa Ngai urogia iguru riaku utorania wa Ngai urogia iguru riaku urotura wigiritanetie na Ngai uyu weyohanetie na thakame ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria we iguru muno wetigithukanie na uru wetigithukanie na uici wetigithukanie na umaraya wetigithukanie na hoi wa mihianano wetigithukanie na kunyerera kiugo kia Ngai wetigithukanie na kumena andu a Ngai nigetha unyue mai maya mekurekwo matherere weru-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru weru uria wi thiini waguo Ngai arorekereria mai mena kihuruko kiega Ngai aroreka unyotoke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hamwe na ciana ciaku wi murathime hamwe na muthuri waku wi murathime hinya wa gutorania ni waku hinya wa kumbura Jesu ni mwathani ni waku thiini wa ritwa ria Jesu ati nyamu cia githaka ta mbwe na nyaga ni igathikira Ngai uyu tondu ni akareka inyotoke no na wandu aria maria Ngai ni akareka manyue mai ni tondu ni andu akiamure Ngai arokwamura muthenya wa umuthi Ngai arokwamura ndagika-ini na ithaa riri hinya wa kwamurana niguo ndarekereria ndagutigithukania na magongona mothe ndagutigithukania na hoi wa mihianano ndagutigithukania na roho wa uici ndagutigithukania na roho wa maheni ndakwamurania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ na muge amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Kamuhotire tukinyie hau. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Brother Irungu tambo tuhe kĩgoco tũrĩ o hau. Rĩrĩa itambo yaete kĩndũ kĩa kĩgolo ikamũtiga nginya ngoima thĩ hĩndĩ yaete kĩndũ kĩa kĩgolo na kĩonĩ kĩrĩa aire Zakayo nĩ kĩndũ kĩega ndikĩrahabu nako betha rĩu mwathani niĩ nĩmenyete atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe na ũrĩa wĩnake arĩ na mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo Ngai matu-inĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩega nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo wewe meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha rĩrĩa kwĩnduma nyona ũtheri mathĩna
Twagutia muno ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni gutuhotithia Jehova muthamaki wa thamaki gukugoca na gukwambararia. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ndukareke makinyirirwo ni uruo na uriku, ndukareke makinyirirwo ni ugwatio na uriku. Mahe matu makuigua maigue na magutaukwo, mahe maitho makuona makiroho. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, ni makuinira ni makugoca, ritwa riaku rirotugira. Hinya waku ni muingi Mwathani, utorania waku ni muingi Ngai, ritwa riaku rirotugira. Twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo, tumenyete we niwe thayu witu, tumenyete we niwe hinya witu, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Tareke tucoke kiugo-ini gitu ndagika nyinyi na tucoke tu o kamũra-ini ga 18. Toiga thutha wakwa no riri tigai kuririkana maundu maria mahitukite, ona kana mwicuranie maundu ma tene, maundu ma tene. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana kuma ndagika-ini no na ithaa riri, aturekere mawihia na mawaganu maitu, nigetha tuhote kurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Okokai hato murathio mugicokaga na thutha, na ni muthiginire muno, ni mungieheririe ite na hau uguo, mungieheririe ite na hau uguo, inyitithanite cigana ona, nigetha andu meke ati wega, na Ngai witu ni njui ni mwihokeku. Ite icio ni ibango hau uguo, andu matige kuhuranirira handu hamwe muno, na njui Ngai ni egututeithia, na Ngai atugitire kuri mirimu yothe ya mimituko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na ni ari utugi muingi, na Ngai amuririkane muno muno na amutoranirie. Uwendi wakwa ni tukona Ngai na tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Kiria kingigiria tukona Ngai ni waganu. Ngai ni atutigithukania na waganu. Ngai ni atutigithukania na mehia, na andu ni matige gutungata Ngai ta maratungata makenie kanitha, ta maratungata makenie bishop, ta maratungata makenie reverend. Uratungata nigetha ukenie Ngai, ukenie Ngai. Ni ndiri handu ndirokira, ona ni no muoyo ndireka atia, ona ni no muoyo ndiramathia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niki njugu no randora natha uinametie uguo ngingo, nimenya riria utari kindu we. Ngai witu arotuteithia muno, na Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ira ucio muriganitie, karibu sana Theophilus thiini wa itura ria Njatha-ini, na twi thiini wa Theophilus TV, na thiini wa kikingi ate Mwathani arogocwo. Twi thiini wa Theophilus TV na hangi online, YouTube, Facebook, githe tutiri kuu guothe. Mutikiuge Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu aromurathima tondu inyue ni inyue Ngai athurite na akamura mahinda maria turatura, na inyue ni inyue mwihokeirwo wira muritu muno wa gutungata Ngai na gukenia Ngai uria watwitire. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai niekite maundu manene na makugegania, na Ngai ndetigithiria gwika maundu manene. No ihoya riakwa, ndukae kuririkana maundu maria mahitukite, ndukae kuririkana kana kunduithiria uru uria njikite, ndukae kunduithiria itindo-ini iria ndiratindite muthenya wa ira, ndukae kuririkana Mwathani, ndukae kuririkana undu uria ndiraritie muthenya wa ira. Ndirikanira undu uyu wa muthenya wa umuthi, wati ni ndambararia moko
makwa na iguru na ndoiga wi Ngai. Ambararia moko maku na iguru uge Ngai uyu ni Ngai na ndacenjagia kana akagaruruka. Nie nĩ niĩ ngũcenjia nyume itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu arĩa mathugundagĩra Jehova ũru. Nie nĩ niĩ ngũgarũrũka. Ngai ndũkae kũririkana maũndũ marĩa ndĩrekĩte mũthenya wa ira. Matharie njeheria gĩkuũ-inĩ ũndonyie muoyo-inĩ wa tene na tene. Ndikwenda gũthimwo nĩwe ta rũtambĩ rwa ũgũta. Ndikwenda kũhorio nĩwe tondũ mbara yaku ndingĩhota. Ngai ndirikana na ũndũĩrĩre na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai hotanĩra, Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai hotanĩra, Ngai hotanĩra. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa ndikwenda kũhorio nĩwe. Ndikwenda kũrĩra rũĩ-inĩ ta Babuloni. Ngwenda gwĩtũria kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ngwenda gwĩtũria ũthamaki-inĩ waku nĩ tondũ we nĩwe nyendete. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, Ngai ũrĩa ngũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai njiguĩrĩra tha. Tiga kũririkana mawĩhia na mawaganu makwa. Tiga kũririkana itindo-inĩ iria ndindaga. Tiga kũririkana mĩcemanio ĩrĩa njemanagia na andũ magĩthugunda ũru wa wĩra waku. Ngai ndekera, Ngai njohera, Ngai thambia there. Njeheria Mwathani ikundi-inĩ cia njukũ, ikundi-inĩ cia rũmena, ikundi-inĩ cia rũthũũro, ikundi-inĩ cia kuorota. Ngai njeheria na ndũkaririkane mawaganu maya. Ngai ũngĩenda rĩ thambia there, thambia there, thambia there, thambia there na ũthondeke ta ũrĩa mũturi wa ithanwa arĩthondekaga akarĩrutĩra wĩra akarĩcina na makara rĩgathiĩ kũng'aũrania mĩtĩ. Ngai mĩtĩ ĩrĩa ngũng'aũrania nĩ ũhoi wa mĩhianano, no ndikũng'aũrania kĩgongona gĩaku. Nĩ kũnyitĩrĩra ngũnyitĩrĩra wĩra ũrĩa wĩ waku Ngai. Nĩ kũnyitĩrĩra ngũnyitĩrĩra ũtungata ũrĩa wĩ waku Mwathani. Ngai ta ũrĩa mũturi wa ithanwa athiaga agacina ithanwa na makara, ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ithanwa rĩrĩ rĩanorwo rĩohĩga rĩthiaga gũtema mĩtĩ. Mĩtĩ ĩyo ĩgatuĩka ya gwaka manyũmba ma gũtũũrwo nĩ athamaki. Mĩtĩ ĩrĩa ngũtema, mĩtĩ ĩrĩa ngũtema mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya gũgwakĩra, nĩ ya gũgwakĩra kĩgongona gĩaku gĩtheru. Andũ aku mohorerwo kuo, andũ aku mateithĩkĩre kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No ndikũng'aũrania wĩra ũrĩa ũhandĩte, ndikũng'aũrania wĩra ũrĩa ũrutĩte. Jehova ndeithia kũng'aũrania ũthamaki wothe wa nduma, ũthamaki wothe wa Saitani, ũhoi wothe wa mĩhianano. No kĩrĩa ũtirĩrĩire Ngai ndikũng'aũrania. Kĩrĩa ũrathimĩte Ngai ndikuorota. Nĩ kũrathima ngũrathima kĩrĩa we ũrathimĩte. Nĩ kwambararia ngwambararia kĩrĩa we wambararĩtie. Ngai ndũkae kũririkana ũrĩa ndĩrekĩte ira. Riganĩrwo mũthamaki, njiguĩrĩra tha we Ngai wa igũrũ. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ mũtheru Ngai, ndoiga wĩ mũtheru Mwathani, ndoiga wĩ mũhotani na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tiga kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Tiga gũcũrania. Ndathima Mwathani, nĩ niĩ rutĩire wĩra na moko maku merĩ. Ngai honokia na ũndungate maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũĩrĩra Baba nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũĩrĩra Ngai
nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rũĩrĩra bamĩrĩ yakwa, rũĩrĩra kĩgongona gĩaku, rũĩrĩra kĩgongona gĩaku, rũĩrĩra ndungata ciaku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Jehova, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thank you Lord. Nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiuga nĩ wega tũragoro ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ, ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri, ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga Baba, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũraithie na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia, tondũ nĩguo mũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũraithie na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. nĩ ndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngone wega wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ, nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ, nĩ ndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngone wega wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ, nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ, ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga Baba, tũtigairie kũigua nĩ wega kĩreke kwarĩrie. nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Thank you Lord. Jesus.
Jehova tuhotithie kuga nĩ wega na tutiĩtigithĩria kwambararia rĩtwa rĩaku, tutiĩtigithĩria kwambararia ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tuiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe, tũririkane Ngai. Thank you Lord. Nĩ maheagwo arĩa maoyaga, nĩ maheagwo arĩa maoyaga, nĩ maheagwo arĩa maoyaga, na Jesu mwene niwe woigire matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, na Jesu mwene niwe woigire nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah, nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah, nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah, na Jesu mwene niwe woigire nĩ mohagĩrwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, nĩ mohagĩrwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, nĩ mohagĩrwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, na Jesu mwene niwe woigire Hallelujah, Jesu. Haleluya, Hallelujah, haleluya, Jesu. Haleluya, Hallelujah, haleluya, Jesu. Haleluya, Hallelujah, na Jesu mwene niwe woigire matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, na Jesu mwene niwe woigire nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah, nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah, nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah, na Jesu mwene niwe woigire Hallelujah, Jesu. Haleluya, Hallelujah, haleluya, Jesu. Haleluya, Hallelujah, haleluya, Jesu. Haleluya, Hallelujah, na Jesu mwene niwe woigire matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, na Jesu mwene niwe woigire mohoragwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, mohoragwo arĩa mahoyaga. Hallelujah, nĩ
Amen. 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 Tuikare thi nigetha twite our mom Reverend Lecho na ke twarithie na mbere na hau hangi na Ngai witũ amũrathime banga ite kahora imocoka mukirite ate ta mwarakara Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Leharehe ite haha mbere na ndocio mena kũu thutha mũtige gũikara mũraihĩrĩirie gũkũ mbere kwĩna itĩ. Wakorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ na mũndũ nĩ kuga we nĩ ũrona wega ũgĩikarĩre. Wakorwo wĩna maitho mega nĩ ũrona gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ mũndũ nĩ niĩ gũikarĩra gĩikarĩre. Ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Hallelujah. Wakorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku ũikarĩre gĩtĩ kĩu kĩ hau mbere. Thank you. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Mũtikuga amen. Bwana asifiwe sana. Kai mwanoga. Rekei twamũkĩre our mom Reverend Lecho nigetha oke atwarĩrie kiugo kĩa Ngai. Hũrai rũhĩ rwega. Thank you. Karibu sana mtumishi nigetha ũtwarĩrie kiugo kĩa Ngai na nigetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Mwathani agocwo iko ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩkie ũguo mwĩre Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngai witũ arogocwo na barario Jose utazima hizo mics zote kuache kuwa na eko. Pastor wa gĩtugĩ yaku nĩ horetio. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ ahonoketie na ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene kuma itigana. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa ũrĩithio wa Ngai mwene hinya wothe. Kiugo kĩarĩkĩrĩra gũtwĩra mũhari wa mũthia twerwo atĩa? Mũhari wa mũthia twerwo atĩa? Twerwo atĩa mũhari-inĩ wa mũthia? Twathoma Isaia kĩ? Twathoma Isaia kĩ? Mũhari wa kĩ? Twakinya mũhari wa kĩ? Na kiugo kĩa mũthia gĩatwĩra atĩa? Mstari wa mwisho. Wow, ati tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Jehova nĩ areka atĩa? Jehova nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ na tũkamwambararia, tũkamũnenehia na tũkamũgoca nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na mũtugi. Na nĩ ndatĩa kiugo kĩa Ngai na ndambararia kiugo kĩa Ngai na ndanenehia kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi. Arĩa maratwĩrĩra mwena wa TV, Theophilus TV, arĩa me mwena wa Facebook, YouTube na Facebook, twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mwega na kiugo gĩatwĩra atĩ tareke itũrore rĩngĩ atĩrĩrĩ, Jehova mũkũrio. Mũndũ nĩ agũrĩtie Bible yake Isaiah 43 from verse 14. Kiugo kiuga atĩrĩrĩ, Jehova mũkũri wanyu owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli ekuga nĩ kũrekania ndekanĩtie Babyloni nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu na ngatũma anene akuo maikũrũke rũĩ othe ona Akalidei acio marĩ kambũ-inĩ ciao iria mekenagĩra nĩcio makĩũrĩra thũ ciao. Verse 15.
nie nĩ niĩ Jehova ũrĩa mũtheru wanyu, na nĩ niĩ mũmbi wa Isiraeli na mũthamaki wanyu. Verse 16. Atĩrĩrĩ, Jehova owe ũrĩa ũtemaga njĩra-inĩ, ũtemaga njĩra iria-inĩ, ona agatema gacĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ maĩ mehinya, na akoimagarithia ngari cia ita, ona mbarathi na mbũtũ cia ita hamwe na anene acio. Ekuuga ũũ, hĩ, magako mothe hamwe na maticoke kwarahũka, nĩ macingimanĩtio makohora taru makahora, nĩguo makahora ta rũtambi rwa ũgũta. Nĩkĩo kiugo kĩega, ũguta. No rĩrĩ, verse 18, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Twĩrwo verse 19 tũgĩthoma tũrĩ ithuothe, atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu. Githĩ mũtirĩkĩũmenya? Ũrĩa ngwĩka nĩguo, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, ona kuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Wao, githĩ ti kiugo kĩega gĩa gũtũmĩrĩria atĩ gatagatĩ-inĩ Babuloni akerwo Ngai nĩwe wĩkĩte maũndũ macio mothe ũrĩa ũrĩ hinya. No rĩrĩa kiugo gĩkĩ kĩarĩkĩrĩra ndaigua nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani arogocwo. Na noguo ngũikaraga haha thĩ, ona rĩrĩa mũkũinaga kana rĩrĩa tũkũinaga, rĩrĩa tũkũgocaga, ngona he kĩndũ rĩrĩa tũtonyire guo twaingĩra wabici nĩ ngwĩraga Bishop, harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ĩkĩte njatha-inĩ. Niĩ ona njikarĩte ha ngũigua ndirĩ njatha-inĩ ĩrĩa njũĩ. Kana mũtirĩigua ũguo? Kana tiguo kũrĩ mũndũ gwĩtwo Irũngũ Junior? Kwĩna ũndũ ũngĩ. Nĩ muona kĩgoco kĩu ti gĩa kawaida. Ithe mũtiĩ gũkoragwo na ũmũ, gũkoragwo na kĩũndũ gĩkoragwo kĩrĩ ho. Njatha-inĩ Ngai nĩ ĩkĩte ũndũ ũngĩ mwerũ. Na Ngai nĩ arahũrĩte ũtungata ũngĩ. Ngai nĩ arahũrĩte ngenge, araiga atĩ nĩngatũma kũu gũkirĩtwo ihoru, kũu gũkirĩte ki, nĩngatũma kũgĩe na ndũhiũ. Githĩ tiguo? Githĩ tũtiaciona haha? Koguo no andũ no marore marigwo nĩkĩ gĩatũma rĩngĩ mũndũ igua ngiuga nĩ ndĩracokia ngatho, hakwa najua ametenda. Manake twatonya tũgũikarĩte wabici ndĩra Bishop, ĩno ti njatha-inĩ ya kawaida, ti ĩrĩa njatha-inĩ njũkaga. Ndaikara ona rĩrĩa Naomi tonyire na gũkũ nĩ ndĩmwĩrire, Naomi kĩmũhunda mwĩra, ai ĩno ti njatha-inĩ ya kawaida. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Nĩatemete njĩra rũng'ũrĩ-inĩ na nĩekĩte maũndũ manene. Na ndĩna ihoya rĩmwe harĩ Bishop, nĩ tũkũrigaga ũrĩa tũkoragwo na bata wa kũmũnengereria mwĩke live kuma rũcinĩ thinacara. No twa imagine nĩ njatha-inĩ. No rĩu tũu nĩtuona kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ. Sunday twĩkũ? Twĩ gũkũ. Bishop wĩtĩkĩrie tũtikanathika Wangware. Sunday twĩ suppose gũthika Wangware. Atĩ onokorwo nĩ ndagũteire ngĩgũbacania nĩ nguoete. Ithe gũtirĩ na kuoyo kũngĩ. Rũgama-inĩ igũrũ twĩre Ngai nĩ wega. Tuine kĩgoco kĩa ngatho tũmkĩmwĩra ametenda maajabu. Tuheo kĩgoco ngatho ici indacitũma anie. Wathii wakwa ndũndũ wacia manene, ũningĩire ũrotũro kumagio. Hĩndĩ ciothe ndũndũ karu waku Emmanuel, amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩngonete wĩ mwega Jesũ. Kwa
keriga tia mama keriga Ibi ya mwaka Israeli moi mabizili Kwale la moto nane Kaya keriga tia mama keriga Ibi ya mwaka Soriye kamai Mwathani arogocwo ciametenda maajabu ni toru ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai mutugi na Ngai munene aiganie gwika undu ungi mweru naguo ni ugukunuka oro riu githi tori kimenyekana na ndukuhithika ni tondu ni Ngai kwendaga onjikire maandiko macio hinya macio twakorwo kana kiugo kiu twakorwo tukiheo ni bishop na ni ngatho muno makiria bishop ni kiugo kiu na Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na rekei tuthie na mbere kwihoka Ngai na gweterera Ngai turerwo inyui andu aya karuru gaka kanini mutikae gwitigiro na kana mumake Ngai witu amurathime na Ngai ye hamwe na Theophilus jathaini kana tiguo na niekite wega ndi tondu ni Ngai mutitiganirie wira wa Ngai githe tiguo ari angi magikenera kuria Theophilus TV ni inyui mumeciarite kihumo ne kuri inyui tuona Theophilus Church Nakuru yumete ku tuona Theophilus Kawagware yumete ku tuona Theophilus 44 yumete Theophilus Thika Theophilus Mtalia Theophilus Flyover ciothe ciumite ku na tugateya Ngai na tukambararia Ngai koguo ri mutitiganirie wira wa Ngai ni munyitiriire wira wa Ngai ari angi magithi mugitua mukiuga matua ni tuguikara ithi mutiari na kundu wa guthi na umbi yes muni mungiathire kana tiguo mundu gwitwo etagote muratore wa bishop wa Maria kana tiguo wa Maria no mugitua matua kunyitirira wira wa Ngai Ngai nake amurathime na mwike maundu mega koguo Sunday rucine ithu tukoya program thainya vinashara cia rucine mugakorwo ku mukorwo mukinyite hema ya gitungano egekwo guku live na tutigakorwo ho na bishop na mutikana faci koguo twarekie ibada tutiguo tufangane aria mageka kigosho aria mageka worship aria makahunjia aria magakorwo manyitiriire mwene no kila mundu nigetha wira wa Ngai wagere na umi muthenya ucio getha mundu wa gukunyitira mwana nigetha wira tunyitirire wira wake koguo ithe tukoka thainya na menya andu othe magakorwo mamwiroreire mutikanae gubacania wira-ini wa Ngai Ngai witu ni mwega na ithe horo cio ti mwega mwire ni ona wira ucio ungi mwire ta thikiriria gakenge karia karakurumaga riu ni karetwara ni kehandite ona twakorwo mwire ona twakorwo gukiambiriria gitu kironeka hatagikundikite gwitagwo atia gwitagwo gukundera kironeka hatagikundi oguo mwire riu ni tuthegete
Jehova ni atuoneire bururi mwarie. Jehova ni atuoneire wikaro mwarie. Mwere kuhunjia ni nguhunjia. Oje ndorere. Amen. Maandiko makoiga atiriri thiini wa Isaia kiugo gikaiga atiriri niho ngwendaga tu o gwikira hinya nigetha tugie na ihinda riu ria kuhoerwo ni bishop na ni njui Ngai nie gwika wega ni to ni mwihokeku na ni mutheru. Thiini wa Isaia 47 niho ndi kuma verse 1. Isaia 47 from verse 1. Kiugo kiraiga atiriri we muiritu uyu mwari wa Babyloni taharuruka wikare rukungu-ini we mwari wa Akalidei taikara thi oro uguo utaikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene nĩ gũkorwo ndũgacoka gwĩtwo mwĩbarĩrĩri ũtarĩ ũndũ ũngĩtangĩkĩra. No igũrũ rĩa rero we mũirĩtu ũyũ mwari wa Babyloni atĩ hũrũrũka wikare rũkũngũ-inĩ we mwari wa Akalidei taikara thi oro uguo utaikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene nĩ gũkorwo ndũgacoka gwĩtwo mũbarĩrĩri ũtarĩ ũndũ ũtangĩtangĩkĩra ũndũ ũtangĩ, yani kitu ambayo huwezi shughulikia kana tiguo mũndũ ũtoĩ gwĩberegenya githĩ tiguo. Koguo nĩkĩarĩrwo atĩrĩrĩ ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa ũnene githĩ tũtierwo nĩ tũre Ngai nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ na inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩre gũkĩrĩria itĩ cio nene atĩ niĩ ndĩ mũnene mũno ndingĩrũga nĩkĩo ũraigua mwari wa Babyloni no mwari ũyũ wa Akalidei akerwo atĩrĩrĩ hũrũrũka nĩ njĩra ĩngĩ rĩrĩ yani itikira go swallow your pride, yani kuondoa maringo kweheria mwitio tondu thini wo honokio ungigimara ungitora na mukristiano mugima ndakona Ngai na ndakaheo muoyo. Uguo urona brother Irungu na Irungu Junior makiruga haha. Irungu Junior kwanza akiroro ni ana kiarika riake marona tatari ki tatari fiu kana tiguo nowe agatuika mukigu ni tondu wake wohoro wa Ngai na kwenda Ngai. Koguo no nginya twitikire kuharuruka okorwo ni mawira maitu maria turenyiteire umenye ihinda ni riakinyire Israeli marutirwo bururi-ini wao no horo ndiragerekanagia bishop ngimuhe horo wa Njatha-ini na ndirokite kuga giciria Ngai ni ekite maundu manene na rogoco na mbarario. Israeli Jakubu arokeirwo akirwo uma bururi-ini uyu. Firauni agiathana na gakari gake kagire Jacob akigirwo ena miaka 148 aturite thina-ini oruraga ni mathina. Riria agirirwo agitwarwo bururi-ini wa Misiri, riria atanatwarwo agirwo ngari ci hau njari akira sani yake Joseph abotigi hanini thie nindiroka agithie handu hari arutagira igongona akiruta igongona riake akiuria Ngai wi undu-ini uyu wakwa wa gukira thi bururi-ini wa Misiri. Ngai akimwira ndi undu-ini uyu ni ni fagite thi bururi-ini wa Misiri na to ni fagite thi bururi-ini wa Misiri akirwo no Jakubu werirwo aciage matiamenyire ona Firauni ndamenyire akirwo no nigacoka ngurute bururi wa Misiri nigagucokia bururi wa Canaan. Agithi Jakubu gwiciriciragia gacoka mena 149 nigiciragia thi mwaka umwe kana wiri eciririe gutonya Misiri eciririe wari bururi-ini mwega no wari weru Ngai amutwaraga na nikuo amurutire na akimuonia. Koguo Israeli magicoka kunina miaka 430 koro Jakubu ari muoyo. Jakubu agere na miaka igana 148 plus 430 na tutiwe miaka eria ndiraririkana ni miaka igana aikarire bururi-ini wa Misiri. Koguo watara miaka yari miaka mingi Ngai niguo acokire kuruta Israeli Jakubu atari kuo no nierire sani yake akimwira ndakua mutigathike bururi-ini wa Misiri. Atwarirwo guthikwo mbirira-ini cia agukawe Abraham. Koguo ri
makirutwo bururi wa Misiri thutha wa weru magitwarwo Canaan. Koguo ri jethaini niguo ndiraga Bishop muthenya wa ira Theophilus jethaini ikoretwo iri weru-ini wiru wa ruo o hindi no mwanyitana kanitha wathie gukura nyingi gukauma kiundu kana tiguo andu magitukana ya magathi na guku na ya magathi na guku ikoretwo iri weru-ini na wiru wa magana mana ma 30 ni wakinya ki riu ni hinda ria Jakubu ererwo atia Jakubu akerwo ati ni hinda ria ngutware bururi-ini waku waki na bururi-ini wa Kanaani ri ni kuri andu mariagira matakite bururi uriku no akirwo angikorwo thiini wa Deuteronomy 28 ungikaigwa ethire Canaan on condition ungikaigwa uge wakwa na kio urumirire mathani makwa wike maundu maria mothe ngugwatha irira ciakwa cia watho wa kurumirirwo ucirumirire. Akirwo thiini wa Deuteronomy 28 from verse 1 to 14 irathimo ici gatwarana namwe nawe. Akirwo ningakurathima ngarathima wira wa moko maku ningarathima ngagucirathima uciaro-ini wa nda ningarathima mahiu maku ngurathime ukiumagara no kihunduka ningarathima njiarwo ciaku ereirwo irathimo nyingi muno thu ciaku ingigoka na njira imwe. Akirwo ningakuhura no agicoka akirwo no kuma verse 15 ungikaga kuigwa uge wakwa na kio kurumirira irira ciakwa cia watho wa kurumirirwo. Akirwo namo nacio irumi ici ni igatwarana nawe mahura maria 10 ndahurire Misiri ma mirimu na ki ni ngagukinyiriria ndikarathima wira wa moko maku. Koguo ri ni Theophilus jethaini githi gutitutirwo ni hinda Ngai ndaturuta weru-ini ucio uria turathia guikara tuikare na urumwe tugoka tukareherwo tukagia andu amwe magathi na guku ria angi magathi na guku gutari kwaria na urumwe. Ngai ni atuiguira tha ni twaheo ihinda ringi ni twahundurirwo ki ihinda ringi no ni twaheo ihinda ria tuhundurwo no ni twetikira kuigwa uge wa Ngai. No menye Israeli the more mathia makiaganaga mathia makiuragagwo aria mathia makihagiria Ngai mathia makiuragagwo. Koguo ri Ngai witu tuteithie na turirikane. Koguo kiugo giki mwari wa Kalidei na wa Babilonia rero hururuka tondu kiria kiagiririe ndagika ya muthia gutiri matigari muimite Israeli. Ngai arutumire mature Canaan arerire njiarwo ciao nicio ciacokire gukarira matunda na nio muimire na gukua ithanduku ria mathani ria kirikaniro. Koguo ri Ngai witu tuteithie kanitha wa Ngai nigetha riri tuharuruke tondu Israeli maregire kweheria mwitio tondu mundu mwitei mundu mwiyendi mundu mwiyei ni mundu uri utaigua kirira kia Ngai mundu uri utathikagira Ngai utarumagirira Ngai no anga tugukienda uguo ithithi tutiagiambia kina kiambiriria kieru. Koguo ni ihinda riega twitikire kuharuruka ithuothe gutikagie munene gutikagie munini. Tuine rwimbo ruria ruinagwo rukerwo atiriri ati na inyue endana agai tarugama ina iguru tu tutikuga na inyue tuge na ithu ithitiguo na ithue twendana agei rugendo-ini tumanagiririe ni rugendo-ini urato ucio ngi gukikagia mundu gatwamurania tukagia na ugi tutikana tucokere na ithue twendana agei tumanagiririe rugendo-ini ugikagia mundu gatwamurania tukagia na ugi tutikana tawo. Ngai arotuteithire kei tuikare thi tugie na ugi tutigeke atia mundu uguka na njuko mundu uguka na njambanio mundu uguka na rumena tutikae gwitikira. Koguo twambe tuhururukie twiherie mwitio o mundu okiririe gite kia unene
tondu nikio wonaga ni kanitha ndiri baba wa mundu kanitha nikio wonaga matu-ini ithuothe gutire mundu mugima matu-ini tuikaine tuli ciana Ngai ndari handu ugaga ati aguka Ngai moke na guku ababa Ngai moke nako Grace mutukanagio nginya na ka Grace karia gaku kanini mbere ya gitigio thamaki twi ciana koguo twakinya guku position area holdete thiini wa nja wa gate area tigana nayo twakinya guku ni kumathio thamaki wa tene na tene ni kumathia muoyo koguo wa mbere twambe tuhururukie kiria giothe kiri thiini witu tuhururukie kanua ka njuku tuhururukie kanua ka njambanio kanua ka rumena ka muku ka tari kagirire to nikio ndo turamba nigetha tuhote gutwarana twi kindu kimwe maandiko makaiga verse 2 akerwa ati oya mahiga magithi uthie mutu wigurie tama waku wa mutwe na wiyaure nguo yaku iria ndaya heta nguo cia maguru niguo uringe njui utoboke mai-ini githi mutiigwa ni rugendo ati oya mahiga ma githi mahiga macio ri ni matuire magithi o ni magithi ona ni kwenda nyendete githi oya mahiga magithi uthie mutu mahiga ore marigagirirwo haha arafu nyonaga magekwa atia mekagwo kana tiguo mutu ucio nyonaga githio uguo indo ici citanoka machines Israelites mathiaga uguo na ihiga ona umuthi ukundu ta Embu no guthiaga na Meru ona Meru no mathiaga uguo ona Ugikuyu-ini no ukore kundu kurathia uguo tene Ngai ndahuthagiria andu wira andu othe mageragira njira-ini iria Ngai ataiguagira andu tha andu amarute nigetha maruto gwetha indo ciao koguo mathiaga uguo mahiga-ini nikio igua nio atumia athuri mathi gwetha atumia mathiaga uguo makaruta mitu maita meri karia kahinyu na karia gatari kahinyu koguo nikiarerwo mwari uyu ri oya mahiga ma githii uthie mutu wigurie tama waku wa mutwe na wiyaure nguo yaku iria ndaya heta nguo cia maguru niguo uringe njui utoboke mai-ini thiini mundu rerwo ayaure nguo atoboke mai-ini thiini gutiri mundu gwithambaga ena nguo mundu gwitu Zakaria akiaririo ciige muthinjiri Ngai wetagwo Joshua akionio Joshua muthinjiri Ngai ari na gakuo ka magigi twi hamwe kanitha wa Ngai kana ni muhutire ari na gakuo ka magigi nikoerirwo amwa eaure karia athitangagirwo ni shaitani o mundu ni wiguo iria wihumbite Israeli nigetha mahote kuringa iria ria mbere ritune macoke maringe iria ria keri Jordan ni mafataragia kwiyaura ni kuri hari undu bishop auga haha ndarigo ndona twinyu na ni mwamenya to mutino iga imeni ithe tigu inyu na ithe mutiamenya ati muroharagana mungiga kurumirira ki na dina igwo mauga imeni koguo mundu tegwitikira kwiyaura nguo eno amige thi mundu ukureka gutoboka mai-ini thiini mathakame-ini ya gaturume nigetha turinge njui to no nginya turinge na Israeli ritingiaturire bururi-ini wa Misiri tondu Israelites ni maregaga gucenjia Ngai athire na aria mathiaga aria metikirire kwiyaura na guikara uria Ngai arenda koguo ni hinda ria kwiyaura nguino githi tutierwo hane tutiethomerwo thiini wa Isaia ni hinda ria kwiyaura nikio raigwa rero ti wiguurie tama waku wa mutwe kiria giothe kiri mutwe-ini kiuru na umwaro igiri atiriri no ucio witaini ria andu aria oru andu aria mathugundagira Jehova Ngai oru koguo ni hinda ria kwiguuria tama ucio uge ni ndaigania ni ndiyuhite ni ndihumbirite kwa ihinda riraya no indatua matua ma kweheria mundu ri ungihota kweheria kindu kiria kiri mutwe ri no itu taru ndungiuka uke kunyambura njuire no ndingitikira no riu ni njui muthenya uria ngambura na ni ngathi kuga ndenda kwamburwo kana njite ciana ciakwa njirwo irimu ukaunyambure no kia nyambure koguo kiria kimeciria-ini maku githuku ri
nikiarero mwari uyu wa Babiloni wiyaure tama waku uria wi mutwe kiria kimeciria-ini maku githuku ri we nowe ngihota kukiaura roho ria meciria macio winamo moru maguthukia kanitha nowe ngihota kuaura meciria macio winamo moru maguthukia kristiano nowe ngihota kwiaura na waga kwiaura kaiga thiini wa Mathayo Jesu akiaria kiuga gutiri undu muhithe utakare utheri-ini mundu ni hago ihinda ria kwaura tamo cio wi mutwe nigetha tondu muoroto witu ni muoyo wa tene na tene muoroto witu ni tuhunjie kiugo kia Ngai twi guku thi to tuti turahunjia njatha-ini ni niona ndi ndatonya ngwiciria ona ndi ndatonya mucio no mwe thiini wa njatha-ini ino yothe ndiri muci ndi ndatonya ona ria ndatura njikaraga guku ngomborete guku miaka iyo yothe ndi ndatonya ndi guku muci umwe no tiga rimwe tutwaumire Membli ni tukite kwa mama Saimo twime no ndi guku ndiri ndatonya koguo ni turabatarania kuingira micino yothe na tutikuingira twina meciria moru no nginya tuyaure ki tama ki tanyita mutwe waku wire Ngai jaura na undeithie kwihiria meciria moru maria me mutwe-ini wakwa tondu maandiko maratwira atia enda Jehova na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe indo ithatu meciria muoyo na ki na roho waku wothe windi Jehova Ngai na kila kindu no uhote kumwenda wihumbirite tamo tari mwega wikarage uguo no uhote kuikara na tamo tari mwega warega kueheria aweherie akohithuria ona ni andu monaga haiya njuguna akoragwo u njuguna eciragio acoke akuigeka handu kahumbi etagwo ka mountain hare iguru gacumbire iguru akuige hau iguru acoke akunine aninagira mundu egacumbire iguru wiyaure meciria moru wona andu kanitha tiga kuno meciria moru muoroto witu ni kuhutia muoroto witu ni kigongona kirugame na giki ti niguo twiranaga na bishop giti kigongona gitu turi muoyo kana tutari muoyo Theophilus ndingithira tonito ona tungikuo muthi tungiumagara tukuo muthi Theophilus ndingithira Ngai ekurugamia matigari ambao watakaoendeleza hii kazi. Kwa hivyo yeyote unayeona akiingia na ule mlango, toa mawazo mabaya. Tia kuona nituka kutunyo kanitha witu, tuka kutunyo position shito, uyo ti kanitha witu. Igirohea ni kihumo, ki foundation ya kanitha odigiheana. Bishop agirohea ni dagiheana. Kihumo gia wiro uyo ni Ngai. Haria kiri gikinyete ni Ngai. Haria kirathi ni ki. Koguo meciria moru meherie. Nigetha wona mundu toyo DJ Kviza rugamite haha ukona ni muru wa ithe witu na muoyo no ndwaririe wega kana tigo baba reverend ndwaririe wega muoyo uyu wikaraga nyumba-ini ya Ngai. Koguo wona mundu kanithuka oya microphone brother Irongo tiga kuona gutunywo gugoca eherie meciria mo ucio ni tama muru uria we ohetwo ni iritu wa Babiloni na iritu ya Kalidei nikio marero we mwari uyu wa Kalidei mwari uyu wa Babiloni eheria wiya ure tamo cio we ohete mutwe koguo meciria moru Ngai witoro twehereria nigetha kiria giothe urona kanitha-ini uyu ugakiembrace ukona mundu uyu ni mundu wa kigongona. Karibu sana dada tutungate Ngai. Wona mundu oya maiki akigocithia brother Irongo ukamwikira hinya ukamwira Sunday ni ugoka winithie no ti tondu ni oya inyuothe mugakira. Koguo ni hinda riakwa gukira gukwao andu aria mena mihumbite ki tama moru tawa Akalidei na mwari uyu wa Babiloni mwathani arogocwo. Koguo ri kiria giothe tuona kigongona-ini ukamenya uyu ti kanitha witu ti kanitha wa pastor wa Gituko tiwe wigitwo hati akarikiriria na kanitha uyu ni njugaga nikio igwa hingo ciothe ngiuga ihinda riri niguo Ngai ajihokeire Theophilus na ndiwe ni ihinda riri kuringi ndiwe ni kana rucio ni ngakorwo ndiriho ati ngitwo mamu wa kigongona ndiwe ni ihinda ririku. Koguo inongie na tama moru muno ndiohete ingiciria gutura guku asha mwire rwimbo ruru tatigana na ruo tamurore umuinire rwimbo ruru roinagwo tene mwire tathikiriria rwimbo ruru athiaga uguo mainaga atiriri
ithuĩ twĩtagwo mwĩre we kũrwo eheria meciria moru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩaũ kĩa Ngai ũtarĩ ho na wĩho. Nĩ igana manarũgama madhabahu-inĩ maya marĩa tungatĩrio mũthĩ umeho marĩa shirika kanisa imefungwa, kanisa imekuwa na dini. Kuna wakati ona hindi ya corona tutiri tuka tukaga mũndũ gũkũ. Eheria meciria moru. Gĩkĩ ti kĩgongona kĩanyu, gĩkĩ ti kĩgongona gitu. Kana John uyu wakwa Cafes gũthe gĩthũri uge nĩ kanitha wao. No, gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Kĩrĩa we ũtangĩheana gĩtũmi gĩakĩo. Mariamu korwe haha tumurie kĩhumo kĩa nda ya Jesu Kristo ndoĩ nĩ kĩriga. Ona kĩangĩkwĩra ndoĩ, ona nĩ accusirwo nĩ airĩtu aingĩ mũno, nĩ kwarĩ na accusation. Airĩtu makĩmũ accuse we ũretuaga wĩ virgin na ndũrĩ virgin. Ũguo no taguo nakĩo kĩgongona gĩtirĩ hakina mwanzilishi ama ambaye atĩrĩonyitĩrĩire mpaka mwisho wa dahari. Nĩ kwĩhokerwo kwa ihinda rĩnini tu, ũkehokerwo ũkeherio nĩ Ngai ũngĩaga ikarĩra gĩtĩ. Koguo ta rwa gĩtĩ kĩu, rwa gĩtĩ kĩu ikarĩire, kĩre gĩtĩ gĩkĩ tini wa mbere gũgũikarĩra na tini wa mbere gũgũkĩrĩria. Hũtha gĩthũri gĩaku, ngoro yakwa tiga mwĩtũgĩrio na mwĩtĩo. Wiyaũre ta mũcio wĩ mũru wĩ meciria-inĩ maku. Ũcio nĩ mwarĩ waũ wa Kalidei. Ũndũ ũcio ũngĩkĩrwo atĩrĩrĩ, wiyaũre nguo yaku ĩrĩa ndaya, heta nguo cia magũrũ nĩguo ũringe njũĩ ũtoboke maĩ-inĩ thĩinĩ. Nĩguo nĩguo rĩrwo atĩ wiyaũre kĩ nguo ici ndaya. Ũmũthĩ ũyũ na nguo ĩno yakwa ingĩtua kũhiũkania matutonyete maĩ-inĩ, kĩndũ kĩrĩa ingĩka nĩ kĩ? Ingĩamba kũheta nguo ndĩkae gwĩka atĩa? Kũhita gwĩtagwo kũndega ngĩthiĩ nĩgetha hote kũringa njũĩ wega. Ũguo no taguo nawe. Nĩ kũrĩ andũ amwe mena nguo itagĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona, nguo itarĩ njega, nguo irathiĩ. Ta rĩu mũthĩ ingĩtua kũgerera haha tondũ kũrĩ tofauti wa nguo ĩno nĩ ya neti, koguo ingĩtua kũgerera handũ no nginya ngoro niwe mwangalifu tondũ no ĩthiĩ kĩhutagia tũindo. Koguo nawe rĩ, nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte ndaya, nguo ĩno ndaya nĩwe ĩrĩa ĩtagwo nguo ya ũhinga. Nĩkĩ gĩtũmaga ĩtwo nĩ nguo ya ũhinga? Yahumbwo Haroni, Ngai ndoigire nĩ nguo ya ũthingu na ũtheru. Augire erire Musa tunithĩrie Haroni nguo, na nguo ĩyo nĩ ya kũmũthakaria rĩrĩa arĩ kĩgongona-inĩ na kũgirĩrĩria njega yake ndĩkonekane na kũmũtũma akorwo ena ngũrani na Isiraeli. Koguo andũ aingĩ nĩ meciragia gũthinga kwa mũndũ ta rĩu tũngĩtua gũtwarana ũguo. Andũ aingĩ no mecirie Rachel nĩ mũthingu, mũtumia ũcio nĩ mũthingu, Mama Cafes nĩ ũrĩa gwĩkĩrĩte. But nguo ĩkoragwo ĩrĩ ũhinga. Nĩkĩo nĩ ihinda rĩa Ngai kũmba mũndũ amũmbire enjaga. Nĩkĩo nĩ ihinda rĩa kũigwo mũcarĩ gũtirĩ wĩra gwate reke tũhumbĩre njaga yake. Nĩrĩ ũhinga. Kũgatagatĩ-inĩ ka ũhinga ũrĩa wĩkĩrĩte ũgakinywo kũu magũrũ-inĩ kĩanda. Nguo nĩ kĩarerwo mwarĩ wa Babiloni akerwo heta nguo ciaku cia magũrũ nĩguo ũringe njũĩ ũtoboke maĩ-inĩ thĩinĩ. Koguo nĩ kũrĩ andũ ndigũtinda ngĩgweta wonaga mekĩrĩte nguo icio ndaya na gũtuĩka matithambaga. Na nĩkĩo mangĩgera hakuhĩ nawe spray nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno tondũ thĩinĩ wa kĩrĩa kĩa ũmoĩ matibatiĩ, dini ya ũmoĩ matibatiĩ gũkorwo magĩthamba atumia ona arũme. Koguo ndagĩka yothe nĩ spray. Koguo spray ĩngĩtukana na thĩ thino na gĩko ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ kĩũru. Koguo rĩ, nĩkĩarerwo mwarĩ wa Babiloni heta nguo. Andũ acio ũkĩmona ũkĩmacũthĩria ũgũmekora yona marĩa thaka, reke ũke tu aringe mbere yaku, ahetũke mbere yaku wĩigue ũkarigithio kĩu nĩkĩ. Koguo ũhinga ũrĩa ũrĩ naguo na ndĩ naguo wakuonanie ta thingĩte mũno nĩ gwĩkĩra nguo ndaya. Tuweherie. Si tunataka utukufu wa Mungu, si tunataka baraka, si tunataka uso wa Bwana. Tiga kuna we mwagĩrĩru nĩ nguo tu.
nguino ingieherio umuthi utungiuka ithuothe mundu atari nguo na ndungienda kuona mundu uri ungi ni uri tukoragwo turi acongi ni nguo ituthakaragia lakini nguo ni uhinga tondu mundu akoragwo no mukorwo mwikirite na mundu guo nguo muri athaka mukionanekana utaramenya athi gukuraga kogwa kuwite kahiu no mwarorwo nguo-ini ri mwikirite muri athaka muno no nduramenya niguo mwisho waku eherio hinga warora ucio ungi muroriganitie nake wone ni muru wa thoguo gutiri mundu no mukinyite matu-ini akero na riu werecho we qualified we muthingu riu we ni urikara we muthingu kuria Kenya ithuothe ni gucaria muoyo wa tene na tene wajitha mawathe-ini ndukunjaga ndina mawathe ndi mundu ndakwitha cige mawathe-ini ndigukwaga we mundu wanje ndagwitha mawathe-ini ni maingi ndingima o mundu ni ari wathe wake tiga gutura ugaruraga cabaci mwena umwe kuona wathe wakwa tiga kuthuthuria muno wone wathe wakwa onawe tiga tu ni Ngai ugukunikite na nguo iyo korwo ni kwanika no twanikagwo onawe ongire na wathe koguo na njire ngiageria kuga atia ni ndina wathe ucio ngie na wathe koguo tiga kuona we tari wi ukinyanire gukira ucio ngi koguo wona ucio ngi uri atari atoi kuhoya waigua okaga kanitha-ini akahoya ndagika igiri agaikara thi tiga kuona we tari wi ukinyanire jua kwamba hata wewe kuna weakness uko nayo aneo microphone arugama hare mwokwarie mwathani agocwaritie thi menyo nawe ni kuri weakness ithe wanywa miwe na njire ngidenda kuga atia tugirie gatagati-ini ka nguo iria twihumbite ukona wi muthaka ungihumbite ya intercessor ni intercessor uri ungi nake ni uria wi haritho mahatha ni keyboardist uri ungi nake ni haria ni muinithia uri ungi nake ni wi haha ni murori ni mumaniriria ni kuri mundu gatagati-ini kanyu ndangihoya ciugo igiri tondu ndoi ni kuri mundu gatagati-ini kanyu ndangeinithia aneo microphone ona ringi kwa ni ithe wa reverend onena miakeo akainaina undu cio ndukae gutuma unyite irio njogoma ya kuringa muru wa ithe wanyu kana mori wa ithe wanyu ndwagiriire na nie ndiagiriire nimekamilika ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo iukite igakunika mawathe makwa koguo wi haha tondu wi ni urona ni ukinyanire no uhoitha nduta nyumiriria nyonereria njira kana tiguo koguo ri kai mutarauga niguo kai murakarire Ngai witu ithu tutiuga ni turekirwo undu ungi mweru no nginya na ithu tutue matua magukura makugimara nikio rigo tuina rumbo tukauga kura kura ai makomwako na mutwike ata munyuiria ria yo tugiwa Jesu. Thank you. Koguo tuya ureki nguo ni uri na mawathe no ria hana tiguo pastor wa gituko hana andu no mekire nguo same figure itihana-ine uraihu length ndeigana-ine warie nduigana-ine tutihana-ine uguo no taguo naguo kiroho tutari tuhumbitwo nguo itiganite ni Ngai na tuhumbite uguo na gitumi na oi na akimenyaga koguo wakura na nguo iria humbitwo tiga kwenda njikirwo nguo yaku umuthi ndingiiganania brother mundu gwitwo Irongo Junior ndimuiganani na pastor wa gituku gweria brother Irongo Junior ahumbitwo tio pastor wa gituku ahumbitwo koguo tukiranirerie ngiririria kwaya gukoro gakwa ni kagoti yaku ni full dress kwaya gukoro yakwa ni ya white yaku ni black yaku ni yellow tutihana-ine tumaniririe na twendane undu ucio ngigirikirie nigetha bishop oke verse 3 kaigate ni ukaurwo nguo utigwo njaga titheru
ni ukono toconorithitio nie ngerihiria na ndigetikira kwaria uhoro wa thayo na mundu ona umwe na kiori utekuigwa geka atia aurwo atigwe njaga. Ngai arotuteithia no ndu cio ngiroga gukinyanira thiini witu, twendane tutiranirire na tuiguithanie na tuthitwe kindu giki na twaure meciria ki muru na ngwiri hubito umenye tutihumbago wakoro yaku nio wi muthaithani rugama wi muthaithani tigana nani hubito ya kugosha yakoro yaku ni ya guthathaya tigana nani hubito ya kuhunjia na ndi muhunjia yako no ikorwo ni orutani yaku no ikorwo ni ya kuhunjia yori ogino yakorwo ni ya kumaniriria koguo turi haha njathaini Theophilus Church tuhubitwo gwitiganite ni kuri mundu ndangihunjia ndangeinithia ndangithathaya arugamaga hubitwo nguo ya financially arugamaga na kigongona giki ukaga kainithia ndui thitima no urihaga ni muranyita nguo icio irogo juni uko kainithia ndui no urihaga thitima nake kwe gukorwa ageragira mwena uri ungi akariha thitima ukaga kainithia haha ugatigira tu ciaku Grace cina ndoro cikaka kigongona no raro ukona atiriri ati uri atindaga ukaikaraite hari uguo gathundari undu ekaga ikarago na ringi kwe gukorwo ni gathuro ko gathambia ni nguo itiganite wini urona yaku te njega muno no yoci ungi taru ndi haha ndugamite ni twarikia ni twatiga twahaka kigongona giko no nyone ta ndi wafata ta bishop kana nake one tayo wafata no ni kuri mundu guka tutamba tutule twatiga twikira giko athambie na hure haha ndana ithio tongua humbito koguo tiga kururaga o mwena omwe rora mwena ucio ungi na wona twakurana ntwemenya noguo bas utiri undu ungi ni tune kwe muri mundu ndangenyita microphone no we unyitago kainithia ukariganirwo microphone ino ni yohoragwo haha na yohorwo ri kuicio njitikirie njohoreo na yohorwo ni ri mahiga maya kugura ni 1,000 1200 mahiga maya nawe watinda hairongo junior kiuga atiriri uri ona ndainithagia tindaga tukuririo gwo maitho ndari undu wekaga na urainithia na 1,200 na niwe humbite nguo ukainithia ni mwanyita ndatari riu ni githunyite ni githukuna atiriri haya koguo ni ndiri wafata muno haha kuri gikuria mararuta mawira makiritio kirini o mundu ni kiga kia wira wa Kristo o mundu aratirira wira wa Kristo taru mai maya tora murona tukenyua moimite South B marehagwo uguo na ngirathi ici na thamos ino na ndathomaga guku niguo bishop mai maumite South B no mune mrigi okaikara tori muni oka kanitha timwaria madam ucio agaikara haria ndaragia kwero ni andu kumai ukirai muine ndainaga ndari maundu no tukihunjie nigetha kihunjio kigikinyanire no mai maumite ku ucoke mugagia atiriri ndumia ria ya South B ukaga gaikara oguo kanitha ine ngethete na nigetha tugie na strength ya kuhunjia mai maumite South B ini asali ametumia kuna ndimu ametumia ngirathi ciniwe ogurite ithi mai mokaga mahana oguo na tutimwiraga aigua kuria turathi tugithika wangware atumanaga mai shosho ni mani akunengeraga arehagira shosho akamwe tutikuririkana gohoro wa mai ona tukinya nguragia Naomi tukuruta ko mai ma kunywa ajira kwina mai koguo ndoka ririkana ya ni mamutumire wa South B ni nguo ekete atia koguo motungatani maiki wagitukutuwe wafata thini wa kigongona ni kuri uri urathambia na kicio urathambia ri shushu na Naomi wafata thini wa kigongona ni kuri uri ugurite thabuni ucio na ucio ugurite thabuni tuwe wafata muno makiria ni mwanyita mundu njuguna witu ni uranyita mundu taru njuguna ni atuguragira makanitha mothe basha not niwe hothaga wika ati ugagete ni ndi wafata ia ngirehaga agakoraga katoni ciganire itihothagirwo ithuothe turi avata cenjia imeciria ona mundu aingira kanitha-ini oka kutungata uyu taru kuguti ithu kumaria twambirie kanitha
Onzo titwage mundu ratuthondekera mai ma kunywa. Ni twigurire maitu nikio njuka na ibeti igiri. Nguite mai mamwe gikibeti ni kiu kingi na macio mangi tugoka uguo. No riu tugathondekerwo. Na no ukore mundu akihura wira toyo. Akona ti mwega. Koguo wona mundu aingira. Amekuja kufanya kazi palipo na pengo. Manake pangilikuwa pamejaa. Gutigiri na wira urarutika. Wona mundu ukaguthambie guku. Mungu ameona kuna uchafu. Kuna pengo. Na no nginya ukiganire ki mwanya-ini ucio. Koguo baratiga. Urutiga nikio muri wa Kalidei. Arerwo we mwari wa Kalidei. Rekia maundu macio mothe. Rogamai na iguru ni munyendete. Sande tu iguku nyingi na inyui. Na mutikana no mukauga atia. Hallelujah. Rogamai na iguru mamua mundu ahuraga ciana na magacoka makendana. Ndicio kugora thime ciana cia Ngai. Thank you. Ngai akurathime muno ni tondu urutani waku our mom na ni tukwendete ni tondu wa ugi no menyo uria Ngai akuhete. Bwana asifiwe sana. Ikitombe tuikare thi hanini muno to twahota kuhoya turiganirwo. Mrs. Irungu kaungeithie riu ni amaka arigo kayehetie riu Irungu nake aroiga ni thimu iri rahurirwo ni Bishop uraga kuoya. Bwana asifiwe sana. Ni dina mwira ukiageithanie cokia microphone ndiko mweta ndamwe ni muiga ndiga handu ageithanie. Bwana asifiwe sana. Atumia othe njatha-ini ta rugamai. Ucio niwe ciarinde uria ndamunengera niwe uri reportaga gakinya riboti ciothe kwi Revare na kuri Pastor Monica. Mwathani arogocwo. Kawamaka we humuka no uguo niguo ku uguo niguo kuri na ndonge ngarura uguo no ngarithie tuthuranaga. Ucio niwe ciarindi uria kurugamirira atumia yothe to ni muturite muhurunjukite ihinda iraihu. Atumia maingatwo kanitha niwe tukuria manyitwo geni kanitha niwe tukwira ni urutite wira mwega yuria maituguo. Pastor Monica okakwira ika na ndukae kumuira kana kumunyarara sawa sawa na ndararuta wira hau ati tondu ni sister ya Reverend araruta wira hau tondu na wira uria Ngai amuhe. Mwathani arogocwo teka kanitha yuguo homuka abohomuke hanini no homuka eka kanitha uguo. Mwireni karibuni sana. Soka haria ukasoso Monica na Naomi Kimuhu. Bwana asifiwe sana. Na muhiuhe. Mwaruthiriria mutikone aruti a wira wa kawaida. Nini ndafutire Jeni to nie ndamwandikite. Sawa sawa? Na wenda kumenya ukawabici urie. Sawa sawa? Wako wina ruo ni Jeni kufutwo ri. Kuja kwa ofisi utanipata na nitakujibu. Sawa sawa? Ni mwaigua? Andu aria mekuo kirima-ini na kanitha-ini gutheria thondeka kunyita andu ugeni tarorai kanitha. Tekai kanitha uguo. Ni acio. Sawa sawa?
maitho wakwa murumu na guthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ino
cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ukanjĩra tigwo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ino nyende gutonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre Kuma thaia twĩkũ? mwĩ igũrũ Nĩwaigua wa Maria kuma thaia twĩkũ twĩ gũkũ kana nĩ ũcenjetie sawa sawa na mũthenya wa Sunday tondũ nĩ tũgagĩthoma gũkũ nĩ tũkagĩa na igongona rĩa kũiyũkia ciana nĩ tũkagĩa na igongona rĩa gĩathĩ maũndũ macio mothe nĩ mekũharĩrĩrio nĩ Pastor Monica ũguo wa mwena gũkũ ndũkamũrore wĩra ũyũ harĩa ũkinyĩte ndingĩhota ndĩ nyiki harĩa ũkinyĩte Reverend ndangĩhota wiki mwathani arogocwo ona wagĩtuku ndangĩhota wiki tũtingĩho wone ta mũndũ wĩna keneni gakũhota kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na ndabacanie tũramũhiũkĩra ta ngima hiũ kama nĩguo ikara haha ĩkou no mwathani arogocwo na tondũ no tũriumagara tũtingĩenda gũtigania wĩra wa Ngai ũtarĩ na mwerekera na ũtarĩ na njĩra njega na ndũkae kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ rũgama ina igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ tũcenjetie twĩna Reverend Lecho ũhoro wa andũ kũrutagĩra indo ciao haha nĩ tondũ wa kũrealize kĩgongona nĩ kĩhake gĩko kĩa mĩthemba mĩingĩ mũno mũtangĩhota gũtaũkwo na mũtangĩmenya no nĩ tũrutĩte igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũthaithanĩrĩra kĩgongona na gũthaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ rungu rwa kĩgongona ĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa kũhothera. DJ Cafes teheheria kamera hau ũmamũrĩkĩre ithandũkũ nĩ rĩkwandĩkwo mwena wa tithe sacrifice offering love offering ĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa kĩ nĩ mũrarĩona taruta kĩrĩa taruta igongona rĩaku rĩa ngatho rĩnyitio ũguo nguone harĩa ũgũikia ruta igongona rĩaku rĩa ngatho nguonie harĩa ũgũika tũgwĩka ũndũ ũcio practically nĩkĩ mũcithurĩire mũhuko ũguo Irũngũ Junior ndũruti o rĩmwe na nĩkĩo twĩkĩrĩte rũirigo rwa kĩgongona nĩgetha mũndũ agĩkĩra haha nĩ akuga nĩkĩ areka atĩa aragĩra mwathani arogocwo indo citũ ciothe itikahotherwo moko-inĩ ma wagĩtukũ itikarehwo kĩgongona-inĩ itikahotherwo moko-inĩ ma Reverend nĩ twanyitanĩra itikahotherwo moko-inĩ makwa ĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa ũira rĩrĩa Suleimani athanire rĩigwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ndikwenda manengere mbaca brother Ruben reke marehe indo igongona rĩa ngatho ũguo nĩ tũranyitanĩra mbeca itikahotherwo moko-inĩ makwa ndĩ bishop itikahotherwo moko-inĩ ma Reverend Lecho kana moko-inĩ ma Pastor Monica kana moko-inĩ ma Pastor Catherine wa Gĩtukũ ũthikĩrĩrie wega na ũnyite ĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa kũhothera nĩ ũrarĩona harĩa rĩrĩ sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 mũhothi waku wa kwĩyendera wabatara kũruta rutĩra ithandũkũ-inĩ rĩrĩa na tiga gũtũmana kahũra tarũgama toka haha brother Irũngũ tanengera brother Junior o ũguo nyitĩte mbahaca ĩyo tamũnengere
Tathio muikirie haria rugamo hau tathio muikirie haria na wikie ciaku rimwe no wakinyia uria wakinyia niwe urathima we kahura gitinda hau ugitumana ni thina wa ona riu kahura nigetha urathimo no urutire igicoka muhuko brother nigetha nawe ukinyie rita ria ndika ni muranyita witwarire muhothi waku haria wagireire kahura niwe njetereire ukinyie ciaku icio ni gutumana watumana mwathani arogocwo witwarire igongo ndikumuruta ndiramuruta ndire na thina witwarire sadaka yaku haria yagiri ona ni woka wabici githindiraga gucioya na moko githindiraga nie ndukanengere mbeca tafadhali mbeca ici ni iria ria masainirwo gutara nigetha ikabangwo ikahota kuriha wa gituku ikahota kuriha Sosomonica na Naomi na andu aria angi mwathani arogocwo na no murutite wira mwega to no munyitiriire Theophilus Media Limited ndirira ingiria kindu kingihota kuriha andu aya o inyu ninyu muramari uguo riria waroria mucara ucio kundu kungi ni wira wa Ngai urahotomia na ndurame no igwa Naomi ni kwaje ndiririto we ni urathama kanitha ati uratwara sadaka ko ni uracenjirie inyuothe muria kwa ndiri na thina rekei tucokie ngatho ngwiciria ithuothe ni twanyita wikinyirie sadaka yaku sacrifice yaku haria ithanduku-ini namba citu cia thimu ni ukinyitie paybill namba itu ni ukinyitie no we wahotithio ni Ngai gukinya kigongona-ini tigai gutumana takaho mwathani agocwo mutiga gutumana tau neko na ni eguke no ni arenda gutuma wacheni hiyo maneno tero cio muriganitie ni waigua we ona wandu mandigũthie wikinyirie riboti yaku haria nigetha wirathimirwo mwathani arogocwo muno ambararia guoko gwaku kuorio kuu nyitite igongona ria ngatho nakuo awa nitui wi Ngai na niwe tuinamagirira niwe twambararagia kirindi kianaga gututaukwo kirindi kianaga gutunyita no iguru nirio rikoragwo ritureketie kuri andu aya aingi mana tukua ta andu a kawaida aingi mana tuorota aingi mana tuhuthia no wanarua mbara citu moko-ini ma ndungata ici ni manyitite igongona ria ngatho nirio ndamura ndaritua igongona ria uheri ni tondu wa muthenya wa umuthi na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu ndahona ndacokia ngatho irungu tuhe rwimbo nigetha andu marute no rute ithanduku riri ri muico biu kamuira mekwandikwo murute ithanduku riri ri muico uyu biu sawa sawa tuhe rwimbo Icini ngatho ngugucokeria kuma hindi ria wanjitire ugire ndukariga thina-ini nginya muthi no ndingibona ukiume kura kunanyona uicora iguru riakwa amathina mokarugendo ikomara iguru riamo ritabuga torongeni adija wekoma atumuheio na mai akimwiro thiĩ rũgendo ĩhokeku aku no nyona ũceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngera igũrũ rĩamo na niĩ wanjũĩ kuma ndĩ ndaya maitũ na magai makwa kĩngaĩra ndũndĩraga na ndũceragĩrwo ndũkarwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngera igũrũ
ria mona ni ige mwakine nikia kana juwe itinge nyina india onyite tegua konige nudwa kuria gwethe igwenda egote kuwa kunonyona ai ugisera sera iguru riakwa amathina moka rugendo-ini yutumaga ndere iguru ria onani ingigera mwaki-ini ndingĩhĩa ona njũĩ itingĩ nyinainia ũnyitĩte guoko ningĩko ũngĩwaga kũrĩa guothe ingĩ na nĩkĩo wĩhokeku waku no nyona Ngai ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩa ona Elija ndungatũrwo nĩ hinya athire agĩkoma keruru-inĩ mũraika akĩmũhe irio na maĩ akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ rũgendo nĩkĩo wĩhokeku waku no nyonaga Ngai ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ baba nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo nĩkĩo ici nĩ ngatho ngũgũcokeria Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire anire ndũkaniga thĩna-inĩ nĩkĩo nginya ũmũthĩ tũkabona nĩkĩo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Haleluya. Ikarai thĩ hanini nĩ kũrĩkia tũrorete kũrĩkia na tũkũrĩkia na kũrathima andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ tũroka kũu kũhunjia na kũhanda igongona cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Wena waga kuga ameni niĩ no ngũthiĩ, na angĩkorwo mũtumia ũyũ wakwa nĩ egwĩtĩkĩra kũnyita guoko tũtwarane nĩ tũgũtwarana tũthiĩ tũkahande kĩgongona. Mũthenya wa Friday twĩna kesa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44. Ndatathikĩrĩria ũndũ Ngai andirikanirie ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũtanaka gũkũ njatha-inĩ handũ hau ngwĩciria Reverend Lecho nĩ waririkana nĩho twendaga kũiga kanitha. No by then mũgũnda ũcio nĩ kwenderio twendagĩrio, tũgĩkorwo tũtirĩ ona, na wendagio raithi, wendagio $7,000,000. Haha rĩ tũrendia $7,000,000 na gũtirĩ makanika matatũ wĩ hau kuma harĩa rũĩ kwambata ũguo, tondũ iria yothe nĩ twethete iwanja. Twagweterwo $7,000,000 ngĩigua nda yahiũka, tondũ ngĩtara $7,000,000 na harĩa twambĩrĩirie kanitha kũrĩa Zimmerman, ũhoro ũcio ũgĩtũritũhĩra mũno. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe twekire. Nĩ kũrĩ kĩwanja kĩmwe twahingũrĩirwo, tũkĩrwo tũingĩre thĩiniĩ twĩrorere ũrĩa kĩhana, na Ngai andirikania ũhoro ũtatũraga thĩiniĩ wakwa. Twĩ thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu nĩ harĩ kanitha warĩ hau, na ndirikana kanitha ũcio nĩ ũrĩkũ na wakĩtwo mahiga, no nĩ kanitha mũnyinyi. Nĩ twamũrire Gĩthũrai 44, tũkĩra Ngai ũngĩgatwĩhokera kĩgongona gũkũ no tũgagũcokeria ngatho, no tũgagũtĩa na tũgĩthiĩ. Na ũhoro ũcio ũgĩkinya ha? Na ũhoro ũcio ũgĩkinya ha? Ũhoro ũcio ũgĩkinya ha? Tũgĩcoka gũka kuona mũgũnda ũyũ na gwaka njatha-inĩ. Kũrĩa kwarĩ kwamũre mbere nĩkũ? Kũrĩa kwarĩ kwamũre mbere nĩkũ?
nginya nani ndiaririkanaga nginya na Reverend Lecho ndaririkanaga mwathani arogocwo Bwana asifiwe sa no makanika aria mathondekaga ngari hau ririkana ne maririkani bishofu maguta maku ni mararutire wira mariku Ngai ando no uriganirwo no roho wa Ngai ndekaga atia ndariganagirwo ithuĩ tutiaririkanire kundu twarutite igongona ndiaririkanite kundu twathiite na tugathogorana nginya na mwene tukaremanwo tukimwira tukomborithia gitwira wende gukomborithia kanitha no tukiririkana kuma haria rũĩ haria harugamaga ngari fiki cia ngomongo kwamba toguo nginya haria ũguo kanitha ũrĩ area yothe nĩ twamĩamũrĩte na twamũrĩte mwena ũcio kanitha ũrĩ haria hatũmakirie hakiroha mbere kĩgongona tũkĩmaka mwathani kaya magĩkua maguta maitũ no ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ mũndũ ũcio nĩwe wagĩa na hinya wa kũgũra mũgũnda ũrĩkũ ndagĩka-inĩ ĩrĩkũ ndũkae kuorota kĩgongona ona kĩrĩkũ gĩa Theophilus wathiĩ kuo igua ũiganĩire wĩ gũkũ igua ũiganĩire na ndũkahenio nĩmo tarĩu Kirio nĩ ahũrirwo mũno ima gũkũ na agĩtuo thũ nĩ amwanyu no mwana wao kwĩ hĩndĩ mahũrirwo na mwanake ũmwe gũkũ wa nyina wa Shirũ gũtuĩka nĩ maiya ngiuga mbeca icio nĩ ngũrĩha nĩ ciana ciakwa nikabeba hiyo jukumu kana tiguo ndiacokirie mbeca icio aciari ao no ngamamenyire to nĩ ciana ciorotwo ciĩ kĩgongona-inĩ ruo rwa mũciari nĩ kuora mbeca ciringi 2,000 kana 1,000 kana 3,000 nĩ Kariũki wagwetwo nĩ mwanake ũyũ wa nyina wa Shirũ wagwetwo ndikwenda kuga nĩ ega kana nĩ oru lakini nitagaramika nĩ ngũrĩha mbeca irĩkũ no matikae kuoro tigai kuorotana tũrĩhĩte mathirĩ maingĩ manyu tũkarĩha mathogora maingĩ na Ngai no atũteithĩtie tondũ ndingĩtĩkĩra ũhakwo gĩko nĩ mũndũ wĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus ũguo we ũkĩorota mũrataguo nĩ thĩna nyitanai ta ariũ na arĩ ithe witũ nigetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire mwathani arogocwo nĩ ndĩrona twĩna ageni nĩ andũ aigana matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa gũkũ njatha-inĩ tekai guoko guo Irene nĩ ũrĩ woka gũkũ tekai guoko tambũrũkiai guoko wega rũgamai nigetha mũke mũgeithie kanitha wa Ngai Wangũi wa kahũa nĩ ũrĩ waingĩra gũkũ wokĩte rĩ itarĩ kuo ũkai haha mbere onawe Wangũi ũka nowe nĩ ũgũka na timu ya Theophilus Media Limited na timu-inĩ ĩyo noyo Cũcũ Monica arĩ ena program ya kawerũ ka Hiũ Njũgĩ na mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ akoretwo kawerũ-inĩ ka Hiũ Njũgĩ na mũgũnda-inĩ wa Edeni kanitha kama rĩtwa njĩtagwo Irene Nyambura na nyumĩte mwena wa Moro no cirikaga online mwathani amũrathime amen mũhũrĩre irohero wega na mũmwĩre karibu sana na he handũ watiga Irene mwĩre mbere wĩ mũirĩtu nĩ hau nĩ wega gũtangatha na ndĩ mũirĩtu na ndũrĩtio na ndiũrĩtio na kurie gũkũ Paũlũ wĩ gũkũ nĩ anake arĩkũ angĩ twĩ nao Pro ndangĩhota gũkũ nĩ ekũremwo nani agocwo kanitha Pro nĩ egũconoka Bwana asifiwe sana amen tutiraigua wega na maiki ndigũthagwo ũguo nĩ gũthũkia thĩinĩ icio twagũthaga cia mwathani agocwo amen njĩtagwo Irimũ wa Ngigĩ kuma Gĩthũngũri na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ na nĩ ndĩrarĩ kanitha wa Theophilus 44 nĩkuo ndambĩire gũthiĩ na ũmũthĩ ndaiga nĩ ngũka gũkũ na rĩu nĩ ndĩracaria kana ndĩthia 44 kana ndĩũkaga gũkũ nĩ ngũmenya ũikaragĩra kũ Gĩthũngũri Gĩthũngũri 44 nĩ ho hakuhĩ nawe nigetha woya ngari cia Gĩthũngũri rĩ waimĩra Kĩambu rĩ ũkoya cia Kĩambu kaigĩrwo hau 44 haha nĩ complicated na nĩ ũkũrĩha mbeca nyingĩ na Ngai akũrathime
ithuĩ twaragia ũrĩa kũ inyuĩ no mwende gũkũ nĩ ta ũrĩa mũĩ kũnyita ũgeni ageni ende moe inyuĩ no thikũ igĩrĩ wĩrwo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici. Karibu sana mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo David Mwangi na ithuĩ tũthiaga kũrĩa tũtumĩte Huruma. Ciriki kũrĩa Kariũbangi ya PCEA no nĩ tũmũthikataga mũno through TV na tũgakiuga tũciriki gũkũ na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũtumia wakwa na ciana citũ na tũgakinyia hau. Amen. Ngai amũrathime mũno nengera nyina wa andũ nake agĩtũgeithie. Maiki icio nĩ ihorio, maiki ĩtarahũthĩka nĩ ĩkahorio. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Rose Wanjikũ wa Mwangi no mwathani ũyũ tutungataga na kanitha wa PCA nĩtũkĩte 44 na toka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aya twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. O kĩrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ugai nĩ marathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ameke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ikarai thĩ. Ndĩna timu ĩtagwo Theophilus Media Limited, ũkĩrai nĩgetha andũ mamuona gũkũ matikae kuona tarĩ thũ mona, makamenya nĩ arata mo na nĩ aruti a wĩra ao meka atĩa mona. Ũkai haha inyuothe, ĩna nĩ mũgwĩka narua. Mũkoragwo mũigana ũguo kana pro nĩ ũyũ nĩwe ndĩramwĩra ũconokaga nĩkĩ akoragwo na kũrĩa kamera-inĩ. Manengere mic no nĩ wene mic kuria nĩ woka na mic. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Nation Maina kana pro na ndĩ mũhonoku. Na nĩwe cameraman. Hello, praise God. Mimi kwa majina ni Joseph Gateru, producer. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Kelvin Mwangi ama DJ Keviz na mimi ndo DJ. Asanteni. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Joseph Maina ama Mjango, producer na pia MC. Amen. Praise God. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Wangui wa Kahwaĩ na tũnyitanagĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-inĩ Ndiku, roho thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgendo rwa wendo, na nĩ ngatho nĩ arĩa othe manyitanagĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ honokete na ũmũthĩ ti mũthenya wakwa wa mbere Bishop kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ. Okay. Nĩ njũkĩte rĩngĩ with another reason, no gĩtũmi kĩnene kĩega. O rĩrĩa ndamũbutaga. Oh yes. No mũthenya wa mũthĩ nĩ tũkĩte nĩgetha tũgoce Ngai na tũthathaie Ngai, na nĩ ndakena mũno, nĩ ndarathimwo nĩ timu tongoria kĩgoco ro hamwe na ũrĩa mũragĩthathaia nĩ tondũ gũkorwo tũkinyanĩirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩheo kĩa Ngai, na gũkorwo tũrĩ kanitha-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakorwo tũkĩhũthĩra ihinda rĩu na gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ Daudi akiuga nake thĩinĩ wa Thaburi 84 kaba mũthenya ũmwe ũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũkĩra ĩyo ĩngĩ. Na githĩ mũthenya ũcio ti ũmũthĩ nĩ wakĩũhũthĩra wega kana nĩ ũrenda menya gũtũtingĩcokera rĩngĩ kana nĩ ũrenda ningĩ gũcokerwo? Every time wagĩa na kanya ga gũcokeria Ngai ngatho na wagĩa na kanya ga gũthathaiya akahũthĩre tũtakagĩa na kanya kau rĩngĩ, githĩ tiguo? Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Njĩtagwo Wangui na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Thank you. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Grace na ndĩnjaĩra Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, na niĩ ndutaga wĩra thĩinĩ wa Media, Theophilus Media Limited, the electrician. Ngai wa muoyo mũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani Jesũ akumio. Na niĩ njĩtagwo Cũcũ Monica Nyambura kana mwana wa Ngai, na nĩ ngoragwo show-inĩ ya Hiũ Njũgĩ, kawerũ ka Hiũ Njũgĩ, na show-inĩ wengĩ ya mũgũnda-inĩ wa Edeni, ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV kana Media
Limited. Ngai amurathime. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni John Kuria, nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, ama DJ Cafes. Amen. Ngai amurathime na mweke wega. Tutake ndimutaririe. Oyo ti witũ, ona ti wa family itũ, na ti wa Reverend, na ti wa family ya Reverend. We no gawe witũ. Githĩ ti application waikirie. Ukiona wĩra. We no gawe witũ. Ucio ni wakwa. We no gawe witũ. Githĩ ti application waikirie. We no gawe witũ. No gawe wa Reverend. Oyo ni anguhĩrĩirie hanini. We no gawe witũ. Githĩ ti marũa waikirie. Oyo ni witũ, ni njethero wakwa. Ta njirai atĩrĩrĩ. Mugaga ni ya family atia. Ngai akĩmũteithie na mwĩke wega. Na kũrĩ angĩ aingĩ mũto nĩ marũa maikagio, ũkoria we ũkona. Na mũnene witũ, manager witũ nĩ mũnandĩ etagwo Philip Katam. Twarutaga wĩra nake cooperative, arĩ mũnene wakwa, no ihinda rĩrĩ nama nĩ gwĩkinyĩra, tondũ arĩ mũnene wakwa, arĩ boss wakwa, no rĩu nĩ niĩ gĩtonga gĩa. Githĩ nduona Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Mũnene witũ nĩ tigagai kwaria ũrĩa mũto, tiwe ũrakũrĩhire. Nĩwe wathire kuoya mũcara kũrĩ we. Rũgama ũthererie andũ aya ũmere niĩ ndakorire mũndũ mũirũ, ndonete tarĩ kĩrĩa. Mũnandĩ ũcio no ngakĩrĩ Mũgĩkũyũ, no ngakĩrĩ wa Reverend, no ngakĩrĩ wa Gĩthirĩ. Njogona ũrĩa ndarĩ aingĩra Theophilus Media Limited, tondũ ndarĩ no bahacendagia. No gwetwo ũhoro-inĩ wa ndaci cia thuri, Njogona nĩ mũgwĩtwo na guka wa Reverend na baba wa Reverend, mũke mũkĩine. Ikarai thĩ na Ngai amũrathime nĩ wĩra mwega mũrutaga. Nĩtũkenagio nĩ inyuĩ na nĩtũkenagio nĩ wĩra ũrĩa Ngai amũhete, na no tũgũthiĩ na mbere. Na kwĩna angĩ mũtoĩ, na tia family itũ, na tia family ya Reverend, nĩ maratathi marehete magakorwo nĩ maraqualify wĩra-inĩ ũrĩkũ. Wĩra-inĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Nyita sadaka yaku ũguo, no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, nĩgetha ndĩkie. Bwana asifiwe sana. No nyitĩte gĩcunjĩ gĩaku na sadaka yaku, twahoya nĩtũkũgĩa na ihoya rĩa kũririkana andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, nĩgetha Ngai amarathime na meke wega. Nyita sadaka yaku na guoko kuorĩo, nĩgetha tũhoe. Awa moko-inĩ maitũ nĩtũnyitĩte icunjĩ citũ cia 10, na kũrĩ matũmĩte thimũ-inĩ, kũrĩ matũmĩte paybill namba-inĩ, na kũrĩ macinyitĩte na moko. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici, na mũthenya wa ũmũthĩ ũgũtwaragĩria kũrathima indo iria itigarĩte moko-inĩ maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ indo iria andũ aya matigia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Irũngũ tũhe rwĩmbo nĩgetha tũrute mĩhothi itũ. Na John weheherie kamera hau, okoka biũ hanini. Ndũngĩgucia nĩ ũndũ wa hau. Sawa, ndũkamake. Gucia hanini. Tũhe rwĩmbo brother Irũngũ. Twambĩrĩrie mwena ũyũ, mũrehete sadaka. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, na mwĩke haraka. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩkĩrai handũ hothe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa mae, andia Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. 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 Twautia wa magegania. Twautia
Ibambarario Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Semeni amen. Ayo tangi marenga matingirenga. Mwathani arogocwo. Abarani imoko manyu na iguru. Hallelujah. Ugai Ngai amurathime. Ndoiga ugai Ngai amurathime. Aria mari mabururi-ini ma nanja, athuri na atumia, na anake na airitu, ona ciana nyinyi. Ngai amurathime na amuririkane na amutoranirie na amwike maundu mega. Ngai arue mbara cianyu ciothe. Ngai amuhotanire ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Aria marwarĩte mahone. Aria mohetwo mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩtũmwendete, twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngai atũrĩa mũtwaranĩte na inyuĩ na nĩtũmwendete. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai, riri wa Ngai irokorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Twamwĩtĩria security njega. Ngai amũgitĩre, Ngai amũmenyerere na Ngai amũrathime mũno. Tũramũrathimĩra our mother church, kĩgongona gitũ harĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie. Kĩgongona gĩa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa igongona ciothe cia Theophilus Church. Ũguo kĩrathimo gĩkĩ kĩroima gĩtina-inĩ, kĩroima kĩhumo-inĩ kĩa wĩra ũyũ Ngai arutĩte. Twamwĩra Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwaragĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiragĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ, na atũme mũgĩage na thayũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Nĩtũmwendete. Ngai amũririkane. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga mũrĩ arathime, tũkiuga mũrĩ ahotanĩre, na tũkiuga mũrĩ aririkane nĩ Ngai. Twambararia moko maitũ rĩngĩ tũririkane arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya thĩinĩ wa Theophilus TV, o harĩa mũratwĩrorera mũrĩ, tũiga mũrĩ ohore, mũrĩ aririkane, mũrĩ ahotanĩre, mwĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ngai nĩ amwendete, Ngai nĩ amũririkanĩte. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoragia.
twi bururi-ini umwe, bururi wa Kenya, bururi twendete muno na twaria kirathimo iguru ria bururi witu, twaregana na uhoi wa mihianano thiini wa bururi-ini uyu, twaregana na magongona mothe maria marutitwo moru thiini wa bururi-ini uyu, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, aria tunyitanĩire nao bururi-ini uyu wa Kenya. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ, na atũme mũgĩage na thayũ. Twamwĩtĩria ũhotani ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega wa thakame ya Jesu Kristo, na ndamwĩtĩria ũrĩithio mwega kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Iganwo-inĩ wega wa Ngai, iganwo-inĩ kiugo kĩa Ngai, tongorioi nĩ riri wa Jehova. Ndamwĩtĩria security njega na ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ambararia moko maku wega. Bwana asifiwe sana. Urorete mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre nĩwe ndambararĩria moko na ndakũrehera ndũmĩrĩri njega, na njĩtagwo mũrata wa Ngai. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ, na atũme ũgĩage na thayũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre wega wa Ngai ũikare hamwe nawe, ũtugi wa Ngai ũikare hamwe nawe, thayũ gĩkeno cirokũiyũrĩrĩra. Mwĩre we ndũgũkua, wĩ mũrathime, we ndũgũthimwo ta rũrĩndĩ, tondũ nĩ wĩtaũkirwo na nĩ wĩmenyire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatware mageri-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre Sunday ũgoka tene, kwĩna igongona rĩa gĩathĩ, kũiyũkia ciana na anointing service. Mũgakinya tene. Mũgakinya tene. Na turirikane mahoya ma Friday kũrĩa Kawangware ma mweri 3, na turirikane kesha Githurai 44 muthenya wa Friday rĩkũ nĩ igana tũkanyitanĩra nao. Tiga kuoya guoko woe, tondũ angĩ maramba kũrora nũ woya na nũ ũtanoya. Timu wa Gĩtukũ arĩa magoka, timu Irũngũ arĩa magoka, timu Kahũra arĩa Bwana asifiwe sana. Ithuothe tugakorwo ku, no tũima kũu nĩ tũkũmenya kũrĩa kũngĩ tũkũrarĩria kece rĩkũ. Ũguo nĩ tũkarora ũingĩ wa andũ nĩgetha tũmenye andũ arĩa mabatarĩtio nĩ Ngai. Ũkai tũhoe Ngai, tũthaithe Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kuma hihi Sunday nĩ tũrĩkoragwo na ka program kanini ga tũmaĩ tũhiũ, na ndũgaitange cukari wa kanitha, ndũgaitange chocolate ya kanitha, na ndũkanyue na mwĩtĩo. Ũkĩnyua cukari gũkũ toko gwaku kũnyuĩte ndu, ũkĩnyua gaturungi gũkũ toko gwaku kũnyuĩte tũma,
mwathani arogocwo no nĩ kuma ca ũguo mũthĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora kana nĩ kuma tũmaĩ mahiũ cũcũ Monica nĩ tũrabanga ũhoro ũcio ũguo mũkinyage tene. We muthaturi mutumia wa manoa atuire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ukadura Ngai ũkĩrĩa Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi